Amirire nire niritaire nguo netire mwanake akimuria na riu no menya nie ndiakenire kau gaitu ona karuta kiyo atia kana geke atia nie kaitu kau gatiangeni kumuthũkĩria ma akimuria mami niki mwanake no tukuo twa mwana apakire na akioya mwana akihura wega akirehe thibitari atigeire soja akimwira kwina mutumia guka kuoya ke kuoya mwana uyu reke ngutigire namba mama seriously reke ngutigire namba niki akuite namba asa ni kazi yako ni bomb ni kazi akuite na cash money ni rorire ona mbere auma kugira akigira irio ri ndiakoretwo ndina riciria riu no ri aumire guthie kugira mzinga ri nie ndambire gucuthire ngai brown iria ci aha tucogu ifagitwo guo no ciguteme ni kahoreru riu ndina mera wina cigana ndina cigana no ndamahutithia cia o maikarage nie ndiroka ngithie ngitara ngena cio kamita cigana nyongereire nginya 50 ndimanengerire mita igiri nginya hamwe na 50 ndimanengerire ni mita cigana ni mita igiri Ucini rwega miaraho miega hwaini mwega haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni umiriria show ini wanyu Sadi Muigai ndi guku na ndina mugeni na rugano rwako ni njui ni rukwirimisha sana ciana cia Gen Zs koguo nike twinake haha nigetha tu herugano rio kire na ruo ndenda kumwika introduction na ita mbere ndimwikite introduction kindly I call to subscribe ite guku kwa umiriria show subscribe hit a notification bell nigetha hindi ciothe tware herugano ni wikoragwo uyu wa mbere kumenyithia ati ni tuoka yes karahu mitambo-ini karibuni sana mugeni witu karibu sana asante sana kwa umiriria show ndenda geithie eroreria itu witamburukie twire maritwa maku na kwanyu niko kuria kihumo yes karibu mwiroreri ndakugeithia kwa maritwa makwa njitagwo Mumbi Njogu ni nyumite mwena wa Njoro na Ikuru ndereirwo kuu ajiarirwo o kuu no na guthoma thomeire o kuu mirerere yanyu ri eka murerere andu mareragwo ta gwitu twakua mai na mitungi tukathie kundu kunene gwetha mai ngutwagiraga kunene ni hari mirerere atiriri twarerirwo atia twari ciana cigana kaundu kau kahana atia gwitu tutiari ingi twari eri tu only twari eri twari airitu eri nie na my sister kuringana na wira wa gutaha mai ri mai ni twatahaga wega biu tondu ona haria twakineneheirio guo ati riu ni gukinya ni twathie cukuru ri no wigire kamutungi ga 10 lita ri na gwitu gutiari mai ma muberethi gwitu twathiaga kugira mai ndurumu ndio kana ni wanakora hindi muturire wari muritu muno na hindi riua riakanaga nginya mai maria mategagirwo haria irima-ini nimo mararuga ngima mutu wi wa white ugatani ugatuika brown ngima ukarigwo ino no ngunja gutukana niki kana ngima ni uria mai me moru no Bado no twakurire twina riri mwega muno eni githomo kiahanire atia ukiingira aingirire ku primary githomo gitiari kiuru no itena kinya hau hagukua mai ri aciari akwa ni metirwo o gatene itena kinya hau riu hagutaha mai gitigwo na my grandma ndatigirwo na shosho niwe twakorirwo riu tugiteithania nake kuu mucii niwe wanyingiririe cukuru no thutha wa guthikana riria baba athikirwo to niwe wakuire ba mwisho ri gwathikanwo ri brothers ciake ri ni ciarehire thina muno na thina wokire haha mami witu ri ahikite na muiritu umwe no ni ndari wa guciarwo kundu kuriku kundu kuu riu ni gwatwikire atiriri muiritu uyu wa kuhikwo nake ri no nginya acokio kwa mami ni ndigwako to ni ndwitwo shosho wako na my sister ni agicokirio ku na ni ngigitigwo na shosho ni aking'eng'anire muno na ni na ngitwarwo cukuru agikiambia githomo giakwa kuma na thari ngithi uguo no shosho itu bado ni ari na kathina ka mwiri cukari pressure riu ni hakinyire handu ndindiki 6 hau uguo akiambia kugio muno ni mwiri nginya kuimbaga maguru makariraga mai ni de class 7 ri riu ni hakinyire handu riu andu maugaga ati cukuru itirihagwo cukuru ni irihagwo cukuru ona miaka yo ni ndathoma bado cukuru no ciarihagwo riu ni twariha ciringi 260 bia cia PTA ndona no bia riu coco ri na ni murwaru ri na ringi
tutie nginya na kimera tunginyita twendie kana gaburi tungiendia ndihirwo cukuru ri riu akora cucu aranjira atiriri riu wetwo niwe muhuthu na niwe wina ugima wa mwiri ithu aingatwo ni guku ni kwanyu ndingikuinga ta riu we uri ogwika ri ukuya gacembe karia uthie kwangania ndo iguire gugithimwo mabuti uthie urime kabuti kamwe umuthi rucio urime kau kangi ibuti ria ciringi 80 nona 162 days nona cucu akanjira igana riu ringi ningukombere ngatira cukuru thiku cigana nie ngathie ngakirimaga tubuti twakwa na ngagitwara mbia cukuru cucu agagikomba igana riria agagika atia ngagitwara cukuru no ni hakinyire handu ngiona bado ona nie still ni ndirahinyiririka tondu umenye ni ndirate githomo niguo thie ngethe ki school fees thie ngethe school fees riu hakinyire handu ngira cucu atiriri agiko riu nginya we mwenyewe ni uremereirwo nginya nguo no ndirakuhurira ri Daisi ni ndirona ta ingihota ona nie kuingiria ciringi yakwa tugiteithanie muturire uriku muturire tondu hakinyire handu yani gukoma ndirakoma late kuinuka ringi na ndirakoma ndi munogu ni ma stress ni nie ki to cucu yani ndaraigua wega mwiri akimwira ona ni reke gikinye hau tondu riu ndi ngugika atia kwaria ma niguo thinikire nginya nturararira ndiraroka cukuru ringi ugakora tuma na kigeranio giki giitaga Jesima urathi gwika kigeranio nginya utarite onake na ndunywete onake ngira cucu cukuru ni amba kurema nyireke thie njethe wira wa nyumba hote nyoneka nginya ona ari onawe ni ugwiteithikira hoi ona tutawona ki onake ndakiumire mucii nie na ngithi wira wa midi Kiambu ngithie ngiruta ku tukihingicana na mwene ku tondu thabuni wakuo ni mbia ukaregwo mushara-ini mai maitika ukaregwo mushara-ini yani nona tundu tungi thamos gikuire ni waregwo akwari na mbia kwari na mbia kire gicagi-ini kwari na mbia kwari na mbia tondu tariu heavy kire o kindu giothe gieka ati kindu giothe kiaga I have to pay riu umenye ndatinagia mushara-ini nona ringi ugakora ringi andihaga 2,000 arane 800 2,200 ri he thamos irakuite na ti ndiroragite no nyagu githi kwagara riko iraringa thamos no riu tonda akienda kumenya ri na bado ndirio still young ri no ndungihota kubishana na mutumia ta ucio ni ngagitikira riu ni ndaikarire ngirutaga na andu a Kiambu ni ta mahana-ini okuria ndathie no nginya ndinio mushara okuria ndathie no nginya ndinio mushara no Ngai wakwa tondu ni ndakiruta wira na ngoro imwe ri he mucio umwe ndathire mwena wa Kiambu iyo mutumia ucio akinjira atiriri we ndari na wira tondu mwana uria angiranyandikire wira ri ni arikitie kuhuruka ni kana kari na wathe ni karikitie kuhuruka akikinjira riu ri ni ngugu connect na mutumia murata wakwa wi Nyeri uthi wandikwo ku wira wa nyumba ni ndagithire Nyeri ngigithie ngikiandikwo wira wa nyumba wari mucii munene muno na mutumia ucio ari ngoro theru na kwari nginya na guka mari andu wega muno arafu ndakinya kuu ri twana turia ndakorire ndirandikirwo ri tutiari twao ni twa mwari nona ni twana twa mwari ahetwo tumahatha tutatu yani kamucii kega muno kahoreru kwari nginya na ng'ombe kwi mwanake wa kurithia ni ngiri wa nyumba na kwina andu mararima kuria migunda-ini yani cucu ongo ni cucu rucini guko kirakama cucu nake akaruga gacai riu nie ndirio kiroko he ciana iria uguo yani gutire na kawira karitu no riu twana ni twagikinyire ku ni ndaikarire tondu ndaininire miaka 3 ndaikarire muno ku nginya twana no atiranirie riu githomo kiariganirie kiu kwanja piu to riu ri gutiari kwega ketuge gutiari kwega twana twagikinyire twaneneha nginya tuguthie Ndathire nona riu ona wira ni unipungukiire riu no riu kumbe njamba iria ino yarithagia ri kumbe ari rada cia mina ndiakimenyaga kasichana kaundu keho nona kasichana karia afu no riu ndaumire gicagi ngimenya gwithamba na sawa ngatheuka ini ngatuika kindu kiega ndanyoroka no kai maundu maria ranjenie ndikimoi no riu ni akiningiririe uguo akiningiririe uguo ani ngiona ngandina wana kimenya ri kai ngakimenya ri na riu to ni ngikinyirie riu miaka ai o irathie 18 to ndaki 17 na mieri iganona kiona ni kireke njitikire tondu riu ri atikiri undu hatiri undu ungi ndigitie riu ni ngigitikira maundu ma mwanake no mathi ndakimenyire mwene mucii tugitindikana uguo riu riria ndiratwara ndamutwarira tuirio to ni ndakiruga kuria riu wenga kimuihurira ngamutwarira ri torio maundu maya maragithii na mbere tugitindikana mukianjania na mutwara na tugithio ni guthie biu riu tugithonga he aca nie ni hakinyire handu ngiambia kugia na gitoro kiho gitari kiega
Riu ukomerera nginya ndirokira tene haririe ciana ni mathigoka kunjita uguo karigwo toro wagiririo oi kariki afu riu nani ngigia ningi ngoro engi ya kumena mundu uriku mundu uria Kube theinie ningi ihuri theinie haya nikio gatoro gaka karacika nikio gatoro gacikirio no mathinda yaramenya uhoro uriku mathinda kire yaramenya uhoro uyu ni ndaritindikire gitindika o atamenyete no riu ni hakinyire handu akiona atiriri ndirokira ringi rucini no na ciana ngicihariria wakamwiria bathi ni yuge ni gukari na ni haririe ciana riu cikarite hari ni gatuni ka rucini marerorera ri ni ndikitie kuhura nyumba tuindo ni ngithambirie ito tukiri tuindo tunini ni thambirie ciana ciathie cukuru ugakora ndira take 2 hours kuhura tukua riu ni ku relax na ku relax ni gwika tegiti to gwicoka toro mutumia ucio ni andorire ogwa akiona ati muiritu uyu ri kawiranga ni ga punguzire riu we ndaruta wira uria ararutaga ona ti kuruta wira ni ndiraruta wega pio no ni yani ndiraruta wira ngarikia tene yukani ranyita ngarikia tene ngacoka toro riu akiona atiriri mwiritu handu hatindage toro tondu mathaa maria maingi ni maria arakoma ri kaita ngimurihira kakothi haria kambi to ni kairitu kanina kena kio ri ndikarihire gakothi haria kiandai gakirikia wira igagathi hau ta mathaa meri kana matatu uyu akamwire ciana ciumire cukuru ni ndakigiginyanire agikinjita tugikiaria tukiiguithania kijurio ngienda kothi ri kungimwanie ri no nyende wira wa saruni na ndaregire agikinja agikono wa saruni tuthie haria tauni turie kawira ni ndendo urutage kawira na ndije kurengaga wikaire tukega muno na ni uranderera twana tutu twa mwari wakwa wega muno ndona wikaire tukega ngoro theru ni ngigethie kikingira wira ha riu ndarikagia kawira ngathie hau gukiuga ni gukinya thaa kenda ciana ciumira cukuru ri ni ni fundithitio kuoha karaini kamwe kana tukunde twiri uguo ngathie ngagira twana ngainuka ni gwa ikinyire handu ihuto riragite nguo to rirate nguo no rirabatira mutumia mwenjirani akimuria nyina ngania imiretu waku ni ndironire uruka niguo kuri akimuria ati ai ni ndironire ta marieri titeika akarigwo haha njari no hayago ofu ati guti ofu ndaheagwo guti ofu ndaheagwo tondu ariri ongo ni sandiri ni mugatho mutumia ucio ari mugathoreki ongo ni sandiri we arathie first service ni ngathie second na iyo second ndathie no nginya ni make sure by thaa mugwanja ndiha haria ni ndu wa kumatayaricira kindu mangikiruma nona riu uguo ri hatia inao ni mbabicanire muno na mutumia ucio na akimira ai ni ndikuona akimara ndrona muiritu ucio waku ni acenjetie muno nginya ni aranora we ni mweru uguo toko ni kuigana no menye ndakimwire freedom nginya ni agithia kawira haria ndamwetheire gakothi uguo muthenya umwe ni amwire kunjuria akija Mumbi toka tugigithie tugikigia na giikaro aikijuria ciuria ni ngimira guo niguo ko uguo niguo kuri uguo nyina ng'ania akurie niguo kuri hindi yo ri na mieri 6 rironeka riu riu ni rironeka piu riu riu antiria kuhithwo riu ni akinjitie na ngikimwira ni maniguo akijuria na riu ri mwene horo uyu ni unu hau ni ndambirie kugia na stress kidogo tondu auga ninge ni muriithi mwafuto ni twafuto athukiria mwana na we twafuto ithuothe okire kwigangarira ku no riu ni hakinyire handu ngiona riu ri tondu ni ta mami ri na ni no ta cucu ni no ta guardian wakwa ri riu ngwika atia kaba ndimwe giakiuma na giki atia giumane na ni tondu mundu wa kunyita maundu na rua ri haria kothi ri ai ndari thiini ni ndakoretwo ndamenya tu maundu tuigana ona uguo no riu ria ndamwirire ihuri ria ng'ania ri ni arakarire muno na mutumia ucio ndakenie ni arakarire muno akija ni ndirakwendete muno no riu ri kuringana na mitugo yo mwambie kuruta ri ti mitugo miega tondu o mwambie imagine goko gwakwa kuha atia hiyo na tikabana kia salon na ku atia ningiri ona ithabu riu ngwiciria ona ndekire atiriri angikora andu ani manyitana ri mwanake uyu ri ni mundu wa guthiathia akamari agathie nako nja uguo na hihi Mumbi uyu ri ni ekuhenererio atahe kindu haria anengererio uyu nake arute ki arute njabangi kana ngukuyure gutuike ngukuni yorire na ni ndutire haria ndanengera mwanake nake mwanake akatia aumia na nja wa gate ni ndakimuririe riu ri ukienda atia mami tondu riu ri ni hatiri undu ungi riu
ni ndakwira uria kuringana na uria kuri na ndingikuhe nye tondu uguo niguo kuri akinjiria riu ri ni niguigua ta nguremwo niwe tondu riu angikomitigwo ni no ri nona riu indo ni cikwambia kura guku mundu uria wa mbere ndumui mundu uria wa keri ni ona ni mwenyewe ndimui no mundu wokite gwetha gibarua o to uria we wokite gwika atia gwetha gibarua riu ri we uria gwika ri ni njira mbiri ciaku ndi nacio ni ngurekererie wiki atia pack your things nibange na ni ndiagikuire ngoro tondu riu ri ni ndamenyaga tuindo ndina tuo we tondu ndiakioyaga mbia ito hatikiri kundu ndiratwara ongo ni nguo ringi ni ngamwitia we mwenyewe ngamwaria tuguthie kanitha ri tuthie haria ungure gakuo gaka kana kamubuto kamwe kana kinjohithie gacuiri tuguta uguo guo ni ndamenya acinji yakwe nayo ni akindarĩire mbia ciakwa na ngicokoroka ona mucii ndathire hau he cucu itu ngimera riu cucu ri ni ndo no guo rona hana niguo uguo niguo kuri akijira riu ri na mwene uhoro uyu nake arafu imani ri ithako ti ati ni undu twari serious ithako rigiuka kuenjoy ithako kuenjoy gugiuka hana guo ni hau ni kuma kuhutia kwegeka mwanake ni wamwira kana wamutira uguo mwanake ni ndamwira mwanake ona itamwirite ri ni acokire onake agitwo akiurio horo uyu ni uwi akiuga uhoro ni ndio onake ndekuruga ni augire ni aui riu agikirwo riu ri wi okugera kau nake wagere kariku ndiyo mugacemanirie mbere ni cemaniria i mbere riu ri ni to ni ndagitangurie iria ndi wa mbere ri to ciake ciakiri nyingi bia ciake ciakiri nyingi tondu bado o ku itura riu ri ni anyitite tumicii tuigana ona akiruta mburi cia mucii uyu ri uri akarehe ciake riu ni ona matiari na mbia cia kumuriha ati immediate muthenya ucio the same day ati ithuothe ni tukumuriha riu ni erirwo atiriri eteterera na ni ndiakire thimo no nake ndari thimo riu ni ndathire na ciakwa nake agithime ciake tondu kwaria manginya umuthi ni ndirigana kumuona ni twagitiganirie uguo ni ngigicoka gwi cucu kikamararekereria njamba mutithimwari riu mungiseto mugukiaria ati riu na ni nona ni kundu kugeni ti ati ni ona na meciria macio we ona ndina meciria macio na bado still ndiri o mwana riu ndie na meciria macio ati no ni kombore kanyumba yani ndie na meciria macio ni ndagicokire na mucii na cucu akinyamukira uguo ndandeire cucu anjirie mwana muciare ri ndateagwo na riu ri tondu niguo wagi ukohana ri ni ndigugute waikara haha ukiriririe indi ndigitie kindu mieri iri ni ndagikiririria nginya ndaiga marigiririo cucu ni anicugurikiire pio ngiheo nginya mwana wakwa agikinjira mundu uria tugitua mami witu muturire ukiambia kwenderea na kihiuhiria wega muno no kana gakinya mieri 5 riria ndaiguire riu ni njoketie kahinyari ngira cucu no wamenya ni ndathomithitio kothi akinjuria ati kothi yake kimuria we ndona ni ndio ha rasta turi onawe ha no ndirathingagira kapisi hindi ya pisi ciari ici riu ciari ri akurenga no ni ri akurenga yo ha ka bob kega muno riu ni ndathia ngagura ngoka ngeo acucu kanja na nima njuri ti ngani ara ni ndeo hire ngimona riu ri ni ndireciria atiriri handu hatu ikare haha turorane iguru ri reke nyumire haria kambe njethe gabarua ga saruni ni ndagithire na ngikiandikwo ni mutumia o hau kambe riu ndathia wira na ngainuka mucii uguo mutumia ucio ri ni athire uguo akihana ta wira wake wamba kugwa thi agiturugamia wira to twandikitwo turi atatu akiuga gutigwo no umwe uria uikuo hakira kindu na riu ni tondi akoretwo ndarikia kothire no na riu ni ndiakioikuo hakira kindu riu etukanie no cio ngiri ithu tukwamba kurugama uria ki atia arugame ni nderire cucu riu ri handu hangi ikare o haha bado na nginya mabuti matironeka ri reke ngethe ni arama no mbere ngihurira murata wa riu hindi yo nona riu ni ngithiete o ngiuhigaga o kahora ndio kaigana atia kana ni kanene riu hau ndarutire o mieri 4 ukena mieri 4 na ni hindi karatang'atanga uguo na indo ngira cucu riu ri tondu na nginya gathimu gwa tha ici ri reke hurire muiritu uria murata wakwa wi ikaraga igatonie anjire kana no anyonere fomu kou akija guku uri ona wira wa hoteli wira uguo ndungiaga tubaru ngimuria riu ri ni ugwitikira hihi njuke gwaku njikare thiku cigano na wakamuiria ngiceto akije hatire na thina ni no kana gakwa ndoire ngipaki tukuo twakwa o kwa muiritu ucio igatoni ngigithio kou gate ni ya university kou uguo ri ni kuri tubanda twa chipo tumikimo uguo ni ndagithire na ngiuria kawira ni ndoria kawira ri ngiona kawira ka hoteli ngiambia gukaru kana no atiga ngugutigira
kana riu ndiragitigira muhiki uria nyumba ngimutigira cucu wanyu awu ndingimutigira ma no igwa ni ari thina wa mwiri riu ri ndingiamutigiire kana riu ni ndiringie Njogu ndiyaremwo ni muguongo ni nie ni ndiringie na rwanyariri riu kana ndagitiga muhiki uyu tukiguithaniria nake we ukuwe mwana uthi nake bethe wira wake wa hoteli itono kana karonga na we wona wira ri ndugatige wira ati tondu mwana eng'ong'o mere ni ukuona handu ha gutiga ki mwana nie ni ndagithire ndiatonyire kiria hoteli nyingi ndatonyire hoteli ithatu ya kana ri ngikora mutumia akinjira urenda wira riu ri wira uria wikuo ri ni uyu ni kuruga ni gwikona ni gukona riu ri mwana ati ngimuraihe mwana ndingiaga wa gutige ndingiaga mundu wa gutigira mwana ni sawa ni ngigiambia gutigira muiritu uria mwana ngakiroka kawira ngaumira hwaini uguo ngiruta mieri iri ndaruta mieri iri ri mwana ni akinya mieri 10 akinya mieri 10 ri ngiona atiriri mutumia uyu ri kuringana nie na ithabu riakwa umenye nyumba ino na muiritu bado no singuri ria ruta wira wa utuko na muiritu to no singuri nyumba ino ni ndirario nyumba ino mwisho wa mweri wa kinya ri akaruta nuthu na ni ngaruta nuthu na ciana ciake ciari nene riu nginya handu hakinya handu kono ni irambia kumena mwana wakwa ndona tondu wendo muingi ri ndui wi mutumia ndungihe mwana uria munene wendo gukira gaka kanini riu ri gaka marona kwina kanini koguo ni matirenda gukenda ni matirakenda to tikao ndona riu ni kurora uguo arafu nginya ndatonya nyumba uguo hwaini ndaumira wira ri ngona kuringana uria mwana aranyamukira na uria arabehave ri mwana ucio nginya ni haracagwo nyumba iyo riria itari kuo ni nderie muiritu ucio ihi na tondu Sunday ngoragwo bure na ni hotete gucokaniriria tubeca we twega ri ni ndirenda atiriri turure Sunday twethe kanyumba no ngo ni gacingo ni njikare hau tugigithi na ngikiona kanyumba ka 300 ka ndoro ku nyumba citiari goro hindi iyo no ni kare makurihika ni no kare makurihika ni ngigithie ngigura kamatirisi ngigura kariri tuthufuria twiri uguo ngiambi maisha na mwana wao na mwana wakwa riu tondu ndakiuma kuria ri kana ndoyaga ngatwara ndekia kana ngoya ngatwara ndekia uguo andu aria ndirenderia ri nditiana kia university ni ndurakimona uria makoma mona mayuyu ni uramona mayuyu anake kurungara ni arungaru acio he mwanake wokaga hau he mwanake wokaga hau o muthenya daily service rucine na ranji na hwaini ngayuka kuria oka karia kiria cai wa rucine ranji na hwaini agoka sapa riria tari ringi atari na kirathire agoka akoya kana gakwa rona nginya riu hakinyite handu tukahingũranĩra ngoro akajuri na tondu ni uga ni uri mwana waku akoragwo ku nona wikairitu kanini ni arona ndikairitu kanini riu ni hakinyire handu ni miariria yani riu twakinya ni twamenyerana ri na ngiona ti mundu muru ri ngimuhe nginya namba ya kuria mwana ndigaga riu athiaga akahura thimu akoya mwana ri atari na classes kuria akoya mwana magatinda kuiga toni theini uguo maraudi uguo akandehera mwana hwai nyonire kadem nyonire kadem riu haunde ihuri no kumbe nake bado no guthima arathima ni arona ai kairitu gaka kuringana uria kena kiori no gatuike ka wife material somehow kuringana uria ndirakona arafu bado ri ni ndu akurerwo ni cucu kuria ri ona riria ndi off ri una nginya riria ndi off tondu ni hakinyite handu by the way ngaremwo nginya ni kanitha riu ona ndiria ndi off ri tondu ni mwana uyu ararora nini baba na nini mami ri ito riu no akigwa kizangira ni haikaririe uguo ni imiririe uguo riu hakinyite handu ni ngona atiriri ni ndirenda gitikiria na itikiria ndiha kahora haria ngire ndiari homeri ngatwara ciringi 50 muthenya haria gitiine kiria riu ona ndona wira wa kurima ri nginya gwi Sunday ni ndathia kurima ngathi gibarua Sunday ngainukia meri mwanake ndakiri na mwana kuria matigithire nginya kanitha na kuu oka rucine tene muno agathi koya mwana magathie riu mwanake ni akionia kairitu gage serious muno na ni kairitu kena kio akiamua kujikaria thi muthenya umwe akijuria na riu ri na tondu ironeka wi kairitu kena kio ri no wende kuhika ngikimura ndingigithura no riu ri na tondu ni turamenyanire ri kotangireke twambe tuikarange kidogo nyambe ngumenye nawe umenye akijage kuringana uria ni ngumenyete thiku icio ri ndona ta he sawa ngikimwa ni sawa we urona atia akija Christmas ino ri no nyende tuthie ku no nyende tuthie gwitu ngikimwa ni wega mwanake takimake ona ndacokirie
Niki Christmas twagithire kwao. He, ni mwathire. Christmas ni twathire kwao na ngigikora aciari ake. Yani ari serious iyo. Ari serious piu. Tugikora aciari ake na aciari ake makinyamukira. Na njira njega muno, njira fata muno na ngigikena. No ni twakiambire gucoka ndiahikire ati muthenya ucio ati to ni twathire ati hike. Aca ni twambire guicoka na igatoni. Mwanake agikirikia cukuru. Tuma Nako ori. Twathie twacoka igatoni ri anjirire atiriri handu hani njikare nyumba yake yakwa ri nake we araikara thiini hostel ri kaba akombore na nja nyumba nene tuikaranie ngikimura ni sawa nitwagiikaranirie na mwanake ni akomborie kanyumba kega we nitwagiikaranirie nake na aciari no kuria ni marakimenya mwanake ni ageire mundu riu maikaraingaga magatuikia kanyamu magagiikaranga magagituikia kanyamu tugitindika muturire tugitindika mwanake nginya gwikinya hindi ni akigraduate akigraduate ire wakamuiria akione wira ri akijana riu ri tondu ni nginya ni wi kurimai ka tutangicoka na mucii tukiambe tuikarange kuue turi marime wakamuiria ngione kawira ona riu ni ndiakiregire tondu riu hatikiri no ndungi riu ni tatuhikanitie na ni tuhikanitie already ni ndagithire kuu na ngi itundarire biu mwanake itundarire biu riu ona hakuhi kuhanda kuhanda riu kuri maremeire muno arageretie muno twagithie twagiikarire kwao tugiikara no kuringana na twagiikarire ri amuru wa nyina ri ni mambire makirehe thigithigi tondu nona we ari mwana nona riu aya akuru ri matiagairwo nginya umigo no tondu uyu ni ahikania na ni arehe kairetu mucii ri we no nginya atia agairwo yakigairwo onio hake na ndukioi mwana wa mwanake na muciari wa mutumia makoragwo me haha riu ona mundurume uyu athiga nyumba ri no arathie makaria ciakwa na mamwa akama mami kairetu kare ndo ni geka nginya nikoi kurima gutigwo kuu urimage wona nikoi kurima ngai nikoi kurima riu kwenda atia mwana wakwa mami ndukotangi wire baba akinyenyeria gacigoi ni tukirimage na mwendwa wakwa akamuiria ngione wira mamu aona ndacokirie ni mutumia wonekaga ta atari na maundu ndikanirwo na atumia angi makao mehinga niguguthekia thaa ici no kiria na ndaguthekia ki physically no umenye ngoro-ini yakwa ndina kironda ngoro yani ndina kiundu gitarerereka ndi kiundu muthemba no riu ni ri to ndiakihikite na ndina riciria ria gukihika ri ni ndonaga mami ario sawa brother ciake ni ciarehire thina tondu twenyurirwo mugunda warimagwo kwi mugunda ugikuyu-ini ndio kana ni igua handu hetagwo Gitira na ni kuri Ngamba aca Gitira na Ngamba Gitira ri ni ta nyeki-ini no hati harimwo no Ngamba ni handu haturite harime handu haturite harimitwo handu hanagethwo irio ni mamu wao ri na mena baba wao makinyitanire magigitugaira kanuthu kega kanuthu kahoreru nuthu nene tugikirwo riu hau no mwikare atia Ngamba-ini Ngamba riu tutiagairwo Gitira-ini no amwanyi na riria mokire magitukora mugunda muthenya wa keri to twarimire ria mbere gucimba riu niguo tukihande no twagithiete kwao riu mweri wa Januari-ini githe gutikirimago mweri wa 2 na 3 niguo we na muhande muthenya wa keri tukirima ri murwanyi no ria mukuru ni okire akiuga atiriri kabei mume tugikiumira tugigithie haria aciari akiuga gutingihoteka mwamuhe Ngamba naya matire marima mungiamahe Gitira mambiririe maica ha mambiririe maica haria ni mwona gukigia tari na kwagia na ningi ma disturb nyoguo mwanake ri maikiaria ndu ni ndi mugeni ni ndibatie kwa ni ndibatie kwaria korwo ni kuria gwitu ndirarwirira ni kwega no ri guku ri umenye ndoka kwene ni gwitu no ni kwe riu ni ndiaragia no gwikira ngithikiririe no makirikania na anake mabinga biu na makihota aciari ri gwituika ni maitwo ni hindi murayukire inyuĩ ri mubatie kugairwo ki Gatira no horo githirira ha tugikirwo riu rucio baba ni agagiukira agithime mugunda tugigithie nyumba na mwanake tugikirigwa gacapa gaitu tukiria hau ngimwira atiriri reke ngiikwire wakwa no thikiririe wega piu no na Gitira kiu kuratuika tuheo tuthie ho ucio niguo tiri
ucio niguo tiri tiri ucio ndiri wahandwo kindu uguo mbegu iria turaigirira mwaka uyu aithu tugukorwo twi thiini tuthie tucimbe akinjuri na riu ri tutigie ndona ri ngirigiri tuiketi ngimuge itinga riake ne macembe maria manene ai wahari kugura majogo ini tutware haria grade ni rigambi uguo maita meri matatu uguo murigo oke wigite uguo mwanake agigitikira akija ino kai no baba wao ri tutatuite riu ni kwambia gucimba ri twaikaria thiku ta ithatu tutambitie gucimba baba wao ni etire mwanake akimuria riu ri mwanake wakwa na riu kai tuko na iguo karoneka ye kanini ge guota guikia icembe ikatirire ke ngunengere ciringi ngiri cigana Bete itinga mwamburirwo no riu thiko icio ingiri yani rita riu ringiri ni muririma namo na moko haya gucimbo gucoke ndimuhe mbia kuhurahurwo ni mundu wa moko oke ahurahure niguo muhote kuhanda mwanake okire na ciringi ngiri igiri kimwira atiriri ni turari na mbegu tutirari na mbegu niguo bado no tugucimba tutirari na mbegu cini mbegu ici ni ti mbegu riu ni tukarugaga curu rucini na kamukimo kahoreru tukaiga haria rungu rwa muti ni tukarima twarima makinya matatu tukaruma tukanyua ukore tukihutia karuri matwagiginyanire tukigiginyana ene nginya tukirikia twarikia ri baba ni akenire muno ni arimite ni murimi mwega muno muthuri ucio ari murimi wa bata muno tugikirima tukihanda uga kimera kwagira ore bebe kuite ri uona ni twagibangire iguru ni mugutunywo tutigutunywo ugire mbere ya iguru wona ha mirire-ini na mihandire-ini ri mwanake ahanda miena yothe jukani wanyita arahanda miena yothe arahanda miena yothe ahanda mugunda na kahanda nginya gwake ni ahandire ni ahandire akinyumiriria akija wendu waku ngoro no ngondire wira ri no kuhanda atia tugitwarana no riu mamirire nire niritaire nguo netire mwanake akimuria na riu no menya ni ndiakenire kau gaitu ona karuta kiyo atia kana geke atia ni kaitu kau gatiangeni akimuria mami niki asa kaitu kau gatiangenirie gitumi ni giki ni ndia guthomithagio thi urehe mundu wina mwana ni ndendaga urute mutumia oku kampansini mundu muthomu riu mwiritu ucio na nginya akioneka uguo ni aroneka nginya tatari muthomu ri mugucoka mwiranete nake mwanake arikio kihiko mwanake ndandeire we atumia we tutiaragia muno uhoro wa atumia tondu ti othe no ni kuri atumia meho yani cia githemba cia githemba cingitamenyekaga niki no mwanake ni anjiririe atiriri we ndanginde na tugutindika ni tugutindikana ni ndagikarire muci ucio tugikara uguo mathaini riu hagikinya riu handu nginya ni matharau nyimbo cia ndemano uguo mwanake riu hakinyire handu ona ni ihuniriteire nguo ni ndaimba muno maguru na kuigua mwiri uru yani mwana ucio ni angia muno ndaikara uguo ngirwaraga riu mwanake ni hakinyire handu akiona atiriri na tondu twarikirie nginya kurimira gwitu ri ndwekena ni ngaumagira uguo ngathia raundi guku kwa majirani uguo ngarikirimaga barua ngona kamutu ka mutumia uriku na kana gaka gaitu uguo ni gwagikinyire muthenya ndagithi kugia mwana ni ndagithire na ngiheo kana wega mwanake no arakuonia wendo mwanake no aranyonia wendo no maniona igwa ni ndaheo mwana ri ndekwamba guka kuona ki ndekwamba guka kuona mwana akiri we ungi gutwarire nyaciaraguo ndakwenda ndokire kuona mwana thibitari ndokire nginya kuona mwana na nie ndiakuire ngoro na agikania nginya mwanake ni ndetwarire thibitari uguo na maguru makwa ni ndetwarire thibitari mwanake ngimutiga ku ngimutiga mucii ngimwebe ntukwaraniria na thimu kumbe uguo ni thiete ri na ndahurira mwanake ndaheo mwana wa kahiri niguo ningi atigwa githecwo cindano ni nyina mwiritu ucio ri taikara thi wike ithabu riaku unje ka mieri 9 ni yathira kana nginya mwiritu ucio kuri urarogotete urokite na mwiritu wina nginya mbegu tari we taraga thiko ya mutumia arehe thina nie ri ni ngoka nginya kugirwo ndiguka nginya kugirwo na ndari wa CS ndiguka nginya kugirwo ni amenya mwanake o mwambaniririe o kuria campus kumenya ni aramenya uguo no arona tari kigenyo ndiramuigirira
no nie ndiagikuire ngoro no kwenda guthukia no kwenda guthukiriria no niona yani anenete o mbere yo ona nyona ati nginya muthenya ucio twathiete Christmas bado ndakenire nini no nie ndiakuire ngoro nie ngiona riu nginya mwana ke arakinya handu ndaranjo irathimo ndi thibitari mundu aciece kirathi ku 14 ukugirwo no ngai riu ni yambindie njike atia na no mwa kuria ndio ndiraikipia ona kuria thiini ni kuo ndari riu ndehetwo gathibitari ke handu hetagwo Jefi gatauni ni getagwo Jefi ku ni kuo ndarigitagirwo ni ndahuririe cucu itu thimu ngimwira riu ri kuhana gutarie ni mandagikurie ndahika no riu ri kuhana gutarie na nie ndi thibitari cucu akinjira ni ri ni na mwiri wakwa ndukoretwo ni mwana ungi wake ri ngai rano ni mwana ungi wake cucu wanyu riu ningi no ngukiririra una ndiria ciari ni kubidije muririre riu ri cucu ri ni ari na ni kuri muiritu wake ni ri atumire akimwira riu ri your auntie now riu my auntie akimwira riu ri mumbi arahurira thimu akanjira ni ateirwo thibitari na ni aheirwo mwana na ni wagwikwo CS riu ri twike atia mami ikatiriri wekire ri na kio ri cokaniriria uthii uguthukire mwana ucio umurehe haha na mundu mecio amuhurira thimu arega kuoya kana uhurire mamu wa muthuri ucio arege kuoya yani mabangire nginya ugirwo ni andu anyu matikukugira we ikatiriri uhure thimu kuria gutuau ati mwana gutuau we kaite kuona kai mwana nguruta thibitari na ritwa oi nini nyinuke gwo tondu ri kugikate nani ngoja kidogo baba atakuja thimu ndiroyo riu my auntie ri ambire kuoya ikinya akihurira mwana ke thimu akimuria ng'ania kotaragira mutumia thibitari ndekwaria thimu ni aroya no ndararia my auntie akimwandikira message akimwira atiriri tupatane hapo Jefi na ukuje na huyo mtoto mkubwa mwanake no tukuo twa mwana apakire na akioya mwana akihura wega akirehe thibitari atigeire soja akemwira kwina mutumia uguka kuoya mwana uyu reke ngutigire namba mama seriously reke ngutigire namba agitigirwo namba akihurira my auntie thimu soja akimwira he mwana watigwo haha na ka Nigerians bag atikena nguo cia mwana ni gukanjukite ndinyahururu tauni reke njuke ikara nake hau nginya njuke my auntie ni agiukire oka agikiona mwana ni maniwe agikimwira riu ri wakamwiria njoe mwana ri reke nyambe ndonye wodi ndute nyina nduke ngioya mwana tuinuke riu ri njira ni ri kugithitwo gukiinuka gwitu waumania na gucimba ngwaca mugunda ati gucimba bebe na yari gatumani ndatigire ikuite eguo bebe igana gukua ndugukohora ona akiri micau ndikirite ndiumiriirie matingieterera marori ingithiete mone cia gukiria nini ndakiinuka ri cucu itu akwe mwega muno ndari ande cucu ndari ande tigani akiaga hotire cucu itu ndari ande akihiuhiria wega ngirorwo mwana ani na wiki 3 ri mwana akiambia guthiginaga mwana na ritwa ri nwetikirire mwana riu sorry mwana twakinyire handu tugikiaraniria na cucu ngimutwara riu cindano ya mbere ici cia maguru ri cucu tukirana nake atiriri no tondu mwana ke nginya thimu ndoyaga ri mumu wa muhurira thimu ndoyaga ri atiriri mwana ureke tutue mwana uriku mwana wanyu mwana witu haikare atia oguo mwana ni aguikara atari ritwa kweli asa mwana tugigitua ritwa riria twatuire twagitua mwana ritwa ri mwana kunina wiki 3 ri gakiambia guthiginaga mwana ni kurira mwana gutwagithia thayo mwana gutwatigithia thayo twahurira mwana keri mwana ke bado ndaroya thimu ni ndimenya ni iriku ahetwo ni nyina tondu oyaga nginya thimu ngikira cucu riu ri ai ona ndanenda kuona mwana uri hana ona ndamuonire reke twambe tunyitirire hanini turacokereria Mumbi mwirorei-ini turacokereria reke twambe tuikirie karoho mitambo-ini twacokereria mwiroreri tabarira ni umiriria show na tugakuria na njira ya gitio muno angikorwo ndu subscribe ite
Kindly reke tukinye 10,000 tuthie twambatite uguo 20 tuthie twambatite andu mega kundi ni mekiranaga rugari gwiciria ni roigwa rugano rwa Mumbi ura ruroka ruthiite newe ucio ni ateo na mwana tuge ni ta guteo na ni mahe mwana ritwa hihi ri gucoka guikare atia ikara ho mitambo-ine no twandikire comment atiriri rugano ruru wathoma atia naruo. Yes Mumbi ritwa ni mahe mwana ritwa ntwahe mwana mwana ni ajikurira mwana ambia guthigina ngira coco ihi mwana kuringana uria ararira ringi ni ario ni nda tumutware ka dispensary gaka ke hakuhi turorerwo mwana ni kithina mwana gutwarwo ri ndui kuria tuheagwo tu ka moxil kana ga cetirizine na apiritoni kana urugari mwana twenderea o twathia o wiki rita o wiki meri o wiki uguo no ni hakinyire handu ngiuria kiuria mwana uyu ri kuringana na uria ndiramwikirite ngufia ira ri na ndirenda kumwikira oyo muthiri umuthi ningi niramuhihinya mutwe ngimwikira ri nirarehe thina na karaingiraga huru ngira coco aca mwana uyu ri kari ki mutwe uyu ngiona nginya ruo totia rwake ri rurahurira haha iguru ni ruimbire ngira coco mwana uyu ni kuringana na uria ndiramuona ri ni mwana kuri andu ao ni ri ni ndoka ni ndona mwana uyu ri mwana wakwa ragi riu andu aria tondu nginya matiroya thimu ri ni amenya riu ni hakinyite handu ngaria na meciria moru andu ona toko nio marandira mwana alright no nginya ona ri mundu yani mundu wi no no nginya ugie na meciria moru kana hihi ni andu aya marandira mwana coco kanyoni dia ihi uro murimu wa kawaida kana ge kanini kawariganirwo ona uria mukuru turaturite thibitari ngiriri maundu maingi ndendete maundu maingi no riu ngimwira kuringana na uria mwana uyu we uramuona ri uyu mutwe ni ndirona wina kao uyu mutwe wina kaundu ni sawa njike atia akinjira ihi cokia mwana thibitari thio mere mwana uyu uri uria urona ni ngithie thibitari ndigakuite riu no akigwa ni kanini riu kiena mweri kindu na wiki igiri ndigakuite uguo na mbere ngithie uguo he cucu twacemanirie nake akinjuria atiriri haiya Mumbi ekoro ate gutina kawaheirwo kana kangi ni ngai nukireke ndikonere barai no ti wega ni akionire mwana turi bara-ini ona mwana turi bara-ini akinjuri ai riu ndirakumbite na ndiraikara ngikaroraga ni ndica ndagitua ndica tondu ndiakiguaga kingorota kumbe mwana ri ni akonversire no maitho akurite mutumia ucio akinjira atiriri Mumbi niki mwana ngimuria niki akija mwana uyu waku ri agikurite maitho ni ngikirora mwana imwe mwana wakwa ni murwaru na ndaraigua wega akija tatang'ira haria kame chemist ni kareke haria wakamwirio thie thibitari kuria uguthiaga ni ndagithire ndathie ndagitari akinjira ihi mwana uyu tutikimuthondekera guku kuringana uguo hana no riu nikacokire gakiigua ikurukia mwana o PGH ni ndagikurukire mwana PGH na ngithie na ngeheo gitanda kuheo gitanda ri ngikara muthenya wa mbere wakeri ndagitari munene agiuka raundi gwituka mwana ucio arutwo mai ma spinal cord aroroka na meningitis na mwana ucio ni athimirwo meningitis na gwituka ena meningitis niyo affectite mwana ni ndagikomire thibitari mwana ke ngikimuhurira thimu kimware uri kuhana gutarie ni aguka nyina ndeguka mweri wa mbere mweri wa keri wa gatatu uguo une twara mieri 12 ndaikaria thibitari mwaka mwana okaga ahona ri Naikuru ri gukona wodi maita meri kuna wodi A na wodi B mwana ahona wodi A ri akwe muhote biu ahona ri acokagio nako no wacokio na guku ri ugakora hena kana karaharwo kundu kuriku kena diarrhea mwana wakwa akambukizwo ningi ngacokio ko riu ya ndaikaraga uguo ni ngirora ndagitari ngimera riu ri githe mutikiona ni amoka kunyona ni cucu na mayanti biro ndathie guthoma ri biro yoka ri ndamahurira thimu ndamera ni mbia cigana ri ningi mwana ndagitari mayuka raundi ya 10 ri mwana gako ningi ena infection ningi gacoka wodi uguo riu ri njira yuria mukwenda nani makija riu ri we guikara guku nginya mwana ho ni ndagitindikire na ngitindika biro ikiguruka pio ikiguruka ndaka muthiangira ndagitari riu ri ni ndirona wega ri njohora itugaga kwire mbere tondu riu ri mpaka ni sha lose hope ni lose hope njohorera itugaga gikwire mbere hatikagio ningi riri ni ahorera guku biro ya thibitari
Ningi atwarwo mocarĩ haha mocarĩ agakĩwũi no onire gĩkuũ niĩ ona nĩ nyonire gĩkuũ rĩu ona ndamenyerire nginya kũndũ ndahiũhagĩria rĩu nginya twana tũrĩa tũngĩ maĩ ma ORS idawa za nini za kuendesha ngamahiũhĩria maĩ nĩ ndamixaga ndawa icio yani ndaikarĩte rĩu nginya gĩ freestyle kũu ona ndirĩ na stress yani ndakinyire rĩu to rĩu ndonire rĩu ndahe meciria maingĩ rĩ nĩ ngũgũrũka ndera ndagĩtarĩ ũguo rĩ ndagĩtarĩ ũmwe rĩ nĩ ndirikanaga arĩ mũkabira akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũmbitiga gũkua ngoro ĩka atĩrĩrĩ na tondũ kwanyu nĩ mũroneka mũtirĩ na ũhoti rĩ cũcũ wanyu rĩrĩa gũka rĩ mwĩre atĩrĩrĩ athiĩ wobici cia nene athiĩ agerie kwĩyaria eyaria aheane rũgano rwaku na rwa mwana waku oneka nĩ ekuona means ũrĩa kuma thibitarĩ tondũ nĩ ma ũguo ũrona rĩ no hakorwo nĩguo ndĩ abange mwana ũyũ wehere ningĩ mũigo kũritũhĩre ũkũhũthĩre ũnditũhĩre okay tondũ kangĩgĩkwĩra kũu na bills na kĩ no na mũrigo ũcio nĩ ũkũnditũhĩra cũcũ no gwekire agĩgĩthiĩ wobici ya MP aithia agĩkĩaria akĩũria mũirĩtu ũcio waku ena ihinda rĩigana atĩa agĩkiuge na mwaka mũgima nĩ sawa on Wednesday nĩ tũgacemania hau cũcũ nĩ akĩharĩirie agĩũka nake governor MP arĩ governor agĩgĩũka okire akĩũria mandagĩtarĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ena mĩeri igana kũndũ gũkũ kana aikarĩte kahinda kaigana atĩa agĩkĩrwo mbirũ yake ĩrathoma kĩ yoka 1.4 rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ na tondũ kwao nĩ nduĩrĩtie na ngona ũrĩa gũikarĩte rĩ mũirĩtu ndenda andĩkĩrwo wĩba aume thibitarĩ tondũ na mũiga haha rĩ hatirĩ ũndũ kũngĩthiĩ niĩ ndandĩkĩirwo wĩba na ngiuma thibitarĩ ndauma thibitarĩ rĩ bado still tondũ no ndendete mwanake ũrĩa rĩ no ndĩrageria kwaranĩria nake nathi kũgeria kũmũhũrĩra yani kũgeria kũmũhũrĩra nyone kana nĩ egwĩka atĩa nĩ ekuoya thimũ no ndagĩka marigĩrĩrio ndani na mĩeri ĩrĩ ndauma thibitarĩ rĩ nĩoire thimũ yakwa ngĩkĩmũria rĩu rĩ niĩ ndakiumire thibitarĩ wĩkũ ndĩ mũciĩ rĩu rĩ ũrona atĩa ngĩmũria rĩu atĩa angĩkorwo nĩ wandeire thibitarĩ rĩ aciari aku matingĩũka nginya kũnyona rĩ niĩ ndirona heno ndiũka cũcũ nĩ agwĩtĩkĩra njĩke atĩa njoke kwanyu rĩu ũrona atĩa agĩkĩnjĩra rĩu rĩ mwanake nĩ arenda ũcoke kwao mwanake nĩ arenda njoke no rĩu rĩ nani ngamũcokia harĩa thutha ngamwĩra arenda gũkenia nyina na arenda gũkenia nĩ ũrenda kũngenia na nĩ ũrenda gũkenia mamu wanyu unaona rĩu rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ we no ũchuzire one of us umenye nũ kana nũ amwe yes as a man rĩu nĩ wamwe agĩkĩnjĩra rĩu rĩ rĩu ũrona atĩa we ndũgũcoka ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ no njoke no ũmenye no ũtũmire aciari aku moke mandute kũ kũndũ gũkũ aciari ake nĩ maregire gũka mũciĩ marega gũka mũciĩ rĩ cũcũ nake nĩ atũrĩte anjĩrĩte kuma ndauma thibitarĩ ũcio mwanake ingĩgakuona nake niĩ ndikanetanio nawe na nĩ ũiguo wĩna kawendo ka njamba na nĩ kawendo ka njamba gatirĩ kanyuma ngoro-inĩ ona ekĩte ũguo rĩ plus rĩu nĩ ndona mwanake kũringana na ũrĩa nginya tũraikara nake tũkĩaranagĩria ngona ti mũndũ mũru mũndũ ũrĩa ũramũthũkia no nĩ mamu wao ũramũtheca macindano akamũthũkia ngoro niĩ nĩtagĩikaria ngĩikara ai mwanake rĩ akĩnjĩra aca no mĩega tũgwĩka tũracokanwo na tũre ike mwega atĩa arĩ ona wendo biũ tũgũcokanwo na twĩke atĩa na tũre ngĩmũria rĩu rĩ nĩtũkũmĩki kweri akĩnja tũtingĩakũmĩki nĩtũkũmĩki ngĩmawe basi nĩtũgũikara tũkĩarangagia we wakamũiria wĩbange na ũkĩmenya site ĩrĩa tweka atĩa tũkũrĩra nĩ sawa niĩ hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ mwana rĩ nĩ ahanire ta gũthwo nĩ stroke mwena ũmwe bado still no ndĩramwĩra ũrĩa mwana arenderea ngĩmwĩra rĩu ningĩ rĩ nĩkĩaumana nĩkĩ ningĩ mwana nĩ ta gũthwo nĩ stroke mwena ũmwe mwana wa mũthũa mwena ũmwe rĩ ndareka atĩa ritho rĩtirora kũgũrũ gũtireka atĩa kũgũrũ gũtiraigua thithi rĩu arabu ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndenda ngathiĩ kiriniki ndathiĩ kiriniki rĩ njigua ũrĩa mekũnjĩra ngĩgĩthiĩ kiriniki ona Ikuru ndathiĩ na Ikuru mandũmire Kĩnjabi ndathiĩ Kĩnjabi ngĩikara Kĩnjabi noguo mwanake no tũraranĩria niĩ ndathiĩ Kĩnjabi rĩ ndathire ngĩtwarwo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ Kĩnjabi kubwa nĩ thiĩte once aya gwa ciana gwĩtagwo Bethany Kids kũu nĩkuo ndatwarirwo kũu rĩ gũgĩtuĩka mwana ũcio rĩ ahũrwo mbica ya mũtwe nĩguo kũmenyeke nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma nginya mwanake atĩa paralyzed mwena ũmwe ngĩmera rĩu rĩ mbica ĩyo ya mũtwe rĩ nĩ mbia cigana makĩnjia mbica nĩ 1,000 ngĩmera rĩu to ndirĩ mbia na ndikwĩharĩria atĩ nĩguo gũgũthiĩ niĩ reke nyambe njoke na kĩ reke nyambe njoke na mũciĩ
ningiamba ngigicoka na mucii ndacoka na mucii ngira cucu atiriri ni ndiraikara haha Riria cucu kwina mibango ingi ya jamani muracoka no ndimwete ndiramwira na no igwa ni anjirite tutikana cokanwo okay ndigira kirumi riu rau Chumia nake tanie yau ni thake tanie riu ni ndiamwiri ngimoni ndiguikara ha cucu na to ndiathoketie ritwa igatoni ri reke njoke o haria ndaumite ha muiritu uria aye wikara thiku cigana na we uria gwika kwamba guikara na gaka gakuru ninya bethi atia kiria ndona nie ngaguika ngaguikaia o mutumia uria haria ndatigire wira niguo thie ngahike ri ndathire ningi ngikora kwa bahati njega ndai na mundu wa wira ndai na mundu wa wira ni gitonyoha gitonyo hau kenderia kuruta wira ndakorire andikite muiritu umwe aca muiritu ucio andikirwo thutha wakwa muiritu ari friend yakwa muno kuma gicagi muiritu ucio ri kuringana na magana maria meri turarihwo ri ni ndiona atari omo macio tu na mundu ucio ndai na muthuri ngona mufuta umire enaguo no ni ndageria kwihurithania tigakuo kagoro ngurite no ngaga 350 ka matano ngona no we yani wa muroro guo ni rona ai mundu uyu ri no akori ringi ni akona gi sponsor handu kana hako hena wira ungi apart from uyu arutaga tondu na gwakinya handu ringi ndie na mbia cia guthi kiriniki ni we arachangamka akaheta ngiri ambia tengere wigu ria kwirwo uguo hingi mwari uri mwana wakwa ri no mwana wakwa ni agukua ndaga kumutangikira tene ni tene nie katiriri reke nie menye ni atia tumenye wa mwana we gukatia ke njoke ona ikuru ringi nyone kana ni mekuni admit ringi kababisha icio ahurirwo ku ngome nyumiriria gukoma nginya riria mbia ikone tinacokano na mwanake tutie twacokanwo nake muri o kirifu kiu india mwirathia gethe marima maria tugukiurira no igwa mwana nake ningi ni akoni ningi ni paralyzed mwena umwe riu ri nie ri ngira mwiritu ucio atiriri na riu handu handindage ngikugia ri nake na nyumba nake ri na tondu no turakirihwo Kenya be njoke o haria kathumba karia ka ndoro ndaumite ri tunyumba tu ona tha ici still no tukoragwo kuo ni twambia ningi life afresh riu ningi ni kwambia maisha ringi nikiambia tu maisha twakwa ngikenderea to turarutithani wira na muiritu nyumba yakwa ni hakinyire handu ituka ni kuhingwo ngira muiritu ucio ngombera mbia ndai na mieri iri itimaga na matandatu to twakiriha nyumba matatu ngimura ngombera mbia ndihe nyumba twariho Saturday ni ngagucokeria ndatwara mwana kiriniki ri ngathire ngandikirwo ndawa kuria gutire ndawa ngandikirwo ndawa muiritu ucio ngoka ngamwira ati woi wakwa ni nyandikirwo ndawa haha na nie ndire mbia akajuri kari mbia cigana no tuthire turie haria igatoni town tugagithie tukoria ndawa ringi tukerwo ni manana muiritu akandihira riu no ntuikara tukikombanaga mbia uguo no ni hakinyire handu muiritu ucio ri akiremererwo ni maisha nake tondu aikaraga nyumba cia goro akiremererwo ni maisha na ndarenda guka guikara ta gaka ndiraikara yambirire oe mirigo yake ainuke kwao kwa gutiari kuraihu riu na kambe iyo ya igatoni kwao ni handu hetagwo Gicofo riu kwao ndagithirio hau agithia akiambia guikara hau na mamu wao no kumbe mamu wao ni amenya muiritu he wira ungi arutaga to uria wa hoteli tu to uria wa hoteli tu riu muthenya umwe ni gwakiire nyitanite muno ngai na sapa na muthenya ucio ri ndiathiete wira ndari ofu na tutiarihitwo ngimurira thimu ngimura ni ndenda undeithie na ciringi 100 rimwe akihurira ndamwira no igwa ndamwira andeithie na 100 ndamwira andeithie na 100 ri mamu wao akimutunya thimu ngigwa ningi ucio tuira tukwaragia nake ucio ni acenji dauti ni etiwe ndirariria ndakwira atiriri we watire mwana wakwa bengi uke umenye wira uria arutaga akuonie utige gukomba mbia we ukaici ni guikuruka nginya kwa muiritu riu ngakimenya wira ona nie gikorwo ni wira wina mbia ri ngikorwo na mabesa mayo na ningi kombanagire to ona nie ni akingombagira ni ndagithire na ngirwo wira ni uriku nie tutigananaga nawe ngoka ngethamba ngekira tumini na thi haria tauni ngeanika ngagurwo kona mabesa ndimuria na riu nie ndaimwathania ndie ndaruta wira ucio ri no nguhota akinjira oguo mwana wakwa hotire ona we ni ukuha ni nyina wa muiritu urakwira ni kumbe we ni oi we ni oi mwari ni he wira ungi arutaga na ndaramakio ni undu ucio aca we ndamakaga arakireherwo mabesa maingi ndaramaka nie riu ngikimura riu ri ngai ngicokia meciria makwa na thutha ngiuga atiriri kugeria no kuo gwika atia kuhota no kuo bora mabesa maingire ni tugigithina ngimuria na riu ri we ni matukuone ukigurite ni nguthi neri kuna no ona njikira muringa thi akinjehega kuo wira guka nako wira
na skin tight thiini gakuo kau ri ugwikira uguo na skin tight no twakinya town ya stage ri we ruta skin tight utigona gakuo gathe gakuo gatheri mutumia wale no nyumba next kura ndaikaraga ri ngimura oya mwana uyu wi rucini ni ngakunengera igana gigithamba tugigikuruka muiritu ni twagithire twathie kuu akinjira mundu ndamba kwara raini kuni gukona office cia anene ni undu wa security aya na ngorwo na baji ngorwo na baji tondu ucio ni wira tori ungi na hatie kindu kia mundu urendia kindu nyanya cia mundu tuire wathi kwendia hatie kindu kia mundu rathie kwendia ni indo ciaku ni ni akinyambatirie gikoroba kuu tugithi nginya office ni tugikora anene yao kuu uguo kwina anene ni kuri anene riu ni kumahe report iria kiria kia ndehe makinja riu ri baji ya guku ri ni 3,800 ngimera riu ri ni mane 3,800 na nie ndi mugeni ni hindi ndoka kwambiriria wira nie ndenda kumwihoya muhe ona wiki cigana wiki 2 bata muhe baji to ndirakigwa ni thigari nicio kaikanyitana guku na wanyitwo ri ugutwara igoti-ini ukora wandikirwo ati kurandara wena baji ndokurio uwezi ulizwa siuko kazi ni wira wira nie ndakeheirwo baji na ngikiambiriria wira riu o hau tuikarite hau uguo ri njake muria saini uthiaga atia uguo ndio hii baji arafu baji ndane riu tutiagithire riu haria irima-ini riu anyonia riu we urikaraga haha na nie ri ndikoneria we ungiona kaundu ri no ufurashire kana okehe kahora irima ri ni haria riu urarugama haria ngari yaku irakuira hau baranda-ini otoria ngari nduthirugamaga handu uguo riu nie ndakirugamire hau uguo ndakirugama hau ri agikinjira guthiago no gukuonia wira we bikare hau mundurume okari akuire ndagika 5 ni mbia cigana ri ukamwa ni ngiri wamuikurukiria ndugakirie matano guthi nathi uregere hau matano pio wona ti mundu wina kindu wona no ni mundu wina kindu no mundu wona uria ekirite ri ukeka atia ukamurihia goro nie muthenya ucio ri ngai nima ni ndarutire na ndiarutire ni undu wa kwenda na ndiuga ni kwenda gwatumite thie kuu ni kuringana na situation iria ndari nie mwenyewe na mwana wakwa tondu ndarutire muthenya ucio ndinukire na 3,700 ni ndageretie kogo ni maita maigana maita tamana ni ta maita ndathie matano ndathie matano to ndarihagia kuma thaa cigana tuingirie githaa gia thainya niki hwaini ko nduge ni utuko ucio thainya cio tuko ni riu ti utuko ucio riu nginya by 5:30 tondu 5:30 ri tigo kiambata niguo tuthie twiharirie tuthie wira wa hoteli ni ndakiginyania ngiginyana nginya gugikia oya cia mbere ri wonire ate haiara haraka uguo akita kuheo yona ikari kuheo ndagika 5 ndoya thi ndagika 5 niguo akita kurogota wacirogota icoko irima uguo ucio nginya hakinyete handu riu ngoragia kuritukari nginya wira wa hoteli riu twatigire wira wacikire kuria twatigire wira wa hoteli ugutinda ugithambia thuburia cia mundu tuire muthugunda wa hatire we uraikara nyumba ukaria no kanyua we ni ndatindika na ndathukumire by the way tondu nona mbica iria ndetitio ya mutwe ni remake wacha mbica iyo ni ndamikire ngimwira nie wiki no ndiramba kuingira 3,000 uguo ni ugire na customer nginya ni anyonirie nginya gufora nona wathiri gwakwa mundu ni akuite 10,000 ukamuforania ni muriu uguo no riu ona thina ona angiforaga ona angikamaria mangiri mwiritu o uyu ri ndiugaga ari muru tondu ndari muru no njira cia kunyonia wira ni akinyira handu akindia maundu mamwe ri ndungihota wi fresh mutwe mutheri kundu guku ri ni wega ukaria kajamba gacohi kanini gathigara uguo pafu 2 to kurugama na guthi haria kurihwo riu no haebio gikiro eni yani riu ngaikara riu ndi wira wona na riu tondu ndiramenyerete wira ucio ri no amenya ringi ni uthia ugaikara handu uguo nginya uma wira ukambia gucunga riu kajamba ni gachangamcaga mundu gathigara uguo ningi kiambiriria no iwe ningi kanitha ndagwengi ni guthongithia bia ndina cio ngimura riu ri mwana wakwa reke ndige kumwirorera kenje mwana uyu oko umetitie mbica iyo ri thie mwana uyu ndimuhurithie 100k within how many days months 3 weeks within 3 weeks arume me bia arume ni mari indo arume ni makoo na indo ni ndagithirie ngihurithi mwana mbica tondu ahurirwo face ya mbere ya face ino ya mbere na guku thutha ngiri 60 na ngiri 40
ikehurwo mwana hurwo mbica ri gwatwikire no ngomire mwana ucio arutwo mai ena mai mutwe no ngomire no ngomire bodi ngikoma mweri wa mbere mweri wa keri ngira cucu wihi twakorore biru umenye ura kurathi na mbe umenye wa kurathi na mbere cucu agiuka aikora 600 gwikirwo tu shunt iyo pipe na jita shunt itaga shunt pipe iyo biru egorokire na mwana ndari arahona ndagitari akiuga ca mai macio tondu matigarite manini muno ri mwana ukaba tumuhe tutawa twiho thika gatawa boy kari gatene getagwo chapatikere ino akona gatawa kari kanini muno batikari kega muno kari kanini muno gatawa kaigana go gatawa kau gatitwire no riu kau anyuaga riu arutwo 5 uyo ri kau niko anyuaga niguo kangarie mai maria mai ni make ngarire ningi giikara mweri ningi wa keri thibitari ndaikaria mieri na thibitari no igwa riu ni ahona na tutawa tu riu ni ahona riu ni acoka form nginya riu ni karatha uguo thibitari uguo ngira ndaitari riu ri ni ona mwanjiga ri ndirora bata kunjiga maundu maigana meri either ndigimutigire mwana mwe gibande to ni ona wira kuria ri na mbeca no aruta ciothe ni acire horo wa wira haria kuria murugamaga kuria ndirakimenya ni thiko igire ngode thiini ngoni fungite thina ndingiri na thina wake aya ndi na thina nie riu ni moe mwana matigwo na gibande nie thie na gibande kana moe gibande ndi na wira njoke wira nie tigwo ndirona hau arigwo mieri 8 guku atia na igwe ndi muharu ati no ni tegemeire aria maroka kunyana ringi ngatigirwo meri 100 uguo tigwo ina mwana oya igibande tigwo ina mwana negera igibande kana mwe igibande negera mwana nie nyumairi makenjerio na mani ugucoka na tondu mwana uyu waku mani turona umwendete ino ni ngoro yaku uria tureka turakune gibande to save the life of your child turakune gibande mwana utige ha ngikimera ni sawa ngira ngai wakwa to ndathire ngihoya ngai ngimwira woi he kumiriria tu mwathani baba ti gukuaga kuite ni handu ndagatiga na hau ndagatiga ni njuike save ningicoka wira tawe ni ukwira ngai na ngai ohe wira ndakinya kuria woi mapio ngore marurunganite ngithio na ikuru ni kuhoya ngai ona pio ni kuhoya ona tondu kwiragwo ati mumaraya ni murume ni ndirenda gukiona atiri ngai mada giharia pio thukume ni mani ndagithire ngai ni akuigua macio aiguire pio ngicoka irima muthenya wa mbere aya ndatigite ri na tondu ni manjagite mieri yo yote ri meciritie ndacokire kwa muthuri ndui ni mwatwika arata ri ni mugiana na tumiario wanahika kiria giatumire ume uguo riu nuona ni twakimenyanite riu meciragia ndi kwa muthuri riu ni mambire kuhanda ndiku cia mbere na matiku kuhothere acha ni hakinyite handu he amwe mutangi yani mutangi ko ni mwaragia muno ri kwi andu tangitio teithio riu ni ndakorire riu aria ndakora hau ri we mauma mwaki wa mburu ni marenda cia maitho ndacoka irima na tunyang'anya job sasa riu umenye ni ndathie round ya mbere ngoka uyu ringi ngakora njarire ruhinga muneigana unake ngamwe thigara cia 50 uria ngamucika kajamba uguo ngigitindika wira ngigitindika nona wiki ya gatatu ndasavite around 57,000 iria ndasavite kamoka ga ndagika na ndagika ati ndagika ona urakiambatia mundurume ugithie gucuka uguo cio mbia icio ri mbia icio ni iria chama we ugiciria no giciria ukiambatia uguo ringi mundurume uguo ugakora he mundurume wona wambatia nake athia gweterera stairs-ini eterere acoke ho eni we uyu mundu na ikuru kia ikire winyu mucoke nake ningi uguo ndasevite kindu ngiri 57 ni ndakiumiririe ngiumiriria wiki ya gatatu ri kwi mandiri kwari muthenya wa Jumatatu ngihuria mwiritu ucio thimu ngimura ngai nyima uyu ndirona umuthi ndiona tagi guthoma akinjuria wi nama ngimwira indi nama ni umuthi ona gathire karia gakuwa ngombeire ndona ta ngugucokeria either umuthi kana rucio no utuko umuthi ngai ni aroka ni ndathire wira kawaida ndathire wira kawaida ri mwana ni uteire kuria thibitari uthukume
mwana riu ni ambe aikare hau ndirakimenya moko-ini mega no menya o uguo ari biro bado no ireta no ireta tondu mwana ucio akororire no nginya heo gatawa ekire atia no nginya nitie bidii ndute wira na kio ni okire njamba itururite arauma koneno wa nyumba agathiiria akaumeo agathiiria akathiuguka ai ngiuria hiki no ya mundu ti mundu arenda nitaguo no titareme taremenya nita yani nita mundu umite gicagi fulani uguo titaremenya ai ani sawa kike tugieterere mundu mecio agitururio ndeka marigiririo okirio haria ndarugamite ena kabagi ari Mumathai ena kabagi ena nyahunyo nena rwanjoraha na kiria mucibi acha ena rwanjora haha ayuka akinjuria madam ndagika cigana nai ni mbia cigana kimwe ni ngiri cigana ni ngiri andu acio ni mari indo dakika ngapi dakika ngapi raka 2000 sawa twende ngimuria wina nyumba kinjai ndi nayo ko na guko tuthie tugithie ndagika 2 ni ngikorwo thukumite ngiri cigana ngiri 2 gicikio gabeti-ini gakwa akinjira situkae mpaka asubuhi tulale huku ngimatie na thina bata we ora udio kamenya ni cigana ora udi ni cigana tuhurukite hau uguo ri ngimani ndi mutu ndira kwamba guthie kuongerera mbeca kuhuruka ndio ndaigire tulale huku au unasema ongeza ni yake no nginya ongerere mbia no nginya ongerere mbia to ni arani waste time ndeka icio ndagũikaria ri kuya ni ngi guthukumite matano kana ngiri true uguo no nginya wongere uguo no nginya wongerere twagitindikania nake ngi mwandi muhutu akinjira na guku ndirauma nyama iko wapi kengire nyama kuria na chipu ukiorie tugikiria twakihuna akinjira raundi ingi imwe ngiguthu ingi 2 akinjira ni he kindu tumiraga kimwira iki imwanie ni hutagia kanyamu uguo 112 ni sawa akijura na riu ri tondu nani ni hutagia handu hathie ndehe nginya deposit cia shufa ndehe shufa ri ndweke thijuke na mzinga nyokanirie njamba pio pio ayo kana mzinga kumbe njamba no yakwa ri ni kia kuita na bagi asa ni kasi yako ni bomb ni kasi akuite na cash money ni rorire ona mbere auma kugira akigira irio ri ndiakoretwo ndina riciria riu no ri aumire guthie kugira mzinga ri ni ndambire gucuthire ngai brown iria ci haha tucogu ifagitwo guo no ciguteme ngimenya horera iyo hau uguo ni nie na inyu muthi waraga gurona ta cigana ngai wa ona ndiambire nginya gwika ithabu to ndambire nginya gwithithimuko ici nicio itumite mwana wakwa akorwo thibitari na nicio ici mundu niakuite na bagi ngai ni andehera na ngai ni andehera ngai ndongoria ngiuga ona muici agithi kuiya ni ahoyaga na akauga ngai ndathi kuiya ndeithia na agathi na akaiya na ngai akamuteithia geka atia agafaulu mundu meagithi agikwa na mzinga kumbe ndari anyua njohi ni aya na guku kundu remote kundu gicagi-ini aturite ruru na migunda aroraga uguo kumbe ni mugunda ariendetie ni tunyuanyuite oi endiria athi town alafu athie oka na muzinga no kana red sweet wine ati niyo turadairuti nayo ariganirwo ino ni kitu gani ai akero ni soda Ngona? Pesa ngapi? Ici ni njohi igiri. Nicio turadairuta ni nacio hau. Tugikinywa. Ni ndirakinywa kahora. Nake ri ni mahamakire nake na gacukari ri aranywa kine agakunda kinene. Mundume wakwa enda gukuonia ni anyu ni. Niyo ikunywa nawe ni mafia. Gikiona riu ri ni sa. Wenywa uri okunywa. No ndakwa ngihoete ihoya ona nginywa no ndirahoya ihoya woi mwathani ndirikana. Rabangira kaya kabagi kana. Gaka kabagi. Woi mwathani nyonekanira Jehova. Ki mundume ari ori akija kagita ikaraudi kagi kamwe ni sawa ndei cio riu ndei 3 kunywa mundume wakwa muico wa mweri wa mundu mundume wakwa ri akiriyo agikoma akoma ri ngigeria kumwita ni agwiteka uo menya haria twathie ndeka 5 ahumuka rimwe akoma piu eni gukikena worn out he was worn out ndageria kumwita akuite nginya riri bango he mecibi he ton
tubango ahiki mekiraga ha njohero ni akuite na ari mucerehe ureku ari mucerehe ure gutu ni ria ndamwitire maita mere matatu uguo ngiona ndaretika ri ngiuma o kahora ndikuhutia indo ciake mandu amwikiriire kanyamu ndiamwikirire ona ndire ndageria gwikirira mundu wira ucio ni ndiurutite na ndire ndageria gwikirira mundu nda ngikuruko haria he soja ngimwira soja ko tangitikira mundu ucio tuma nake ni ari ikatiriri ureke nyume na kamurigo nako hau njuke nguhutithie 100 ni nyume iri tondu kuringana na uria mbeca iria ni ngiru igana ni mbeca nyingi cia ciritwo guo na tunyamu twa white wale tuhufa ni uramenya ri ni igana uguo ni tubeca tui soja akirega akijia rudi na uko na akinuma muno ni gicoka ndacoka ri ndiathire nyumba direct ndambatirie oko wiguru kuria kwanikagwo macuka na mundu ari otoro ndacokire haria hanikagwo macuka nyumba yo yari underground na nyumba igire iguru ngithio hau iguru ngicuthiririo guo ri ngiuga atiriri handu ha ingea kabagi kau ndigakuwe ri ndiikie ri ona nyunike kuguru ri na mbia ndi nacio ri ndiguthiĩ guthondekithia no menye riciria riakwa ndireka uguo ni kwenda ndireka uguo kiugo mwana uria ndigire ku to nginya kuria ndari ana mithia ya ciara to nginya ndirahota kuria ni mwana uriku ni mwana uria nie ri gucuthiririo guo ri ngikaitha ngiona ca nyumba yo ri tiria cihuragwo plaster nja mahiga ni matemere ate he kundu ukuigemea he kundu inginyitirira ndacokire nyumba ngimuohora kamugathi kamwe kau ka njohero ngimukanyururio uguo riri-ini nona mariri matene matiari nginya box ni tukiri uguo maguru uguo ngimukanyiriria ha ngira kabagi ngiharuruka ndaraigua ni muriu piu ngiharuruka nake ni ngiharuruka na ruthingo ruria ndi underground riu ri ndakinya hau underground ri ngiona hikere makihetukira thutha wa ngorofa iyo uraikuruka kahora na kabagi ngimacautira na ndire nginya iratu ci kabagi ni kau ni ndutire riu ciakwa ndacikia ha niguo ciara ciakwa ihote kunyita kunyita turima turia na ngimakire riu kunyita tu marima tutu twake twa mahiga maya niguo hote guikuruka ngiugiriria ngirahikia cio woire ke ndeikie munyitire ni handu haraihu kuma ni handu haraihu akire underground nona riu ni yani ni tuge rooftop riu ni njikurukire ndakira ya mbere ndoka na baibu cia kioro na mitaro yo ya mahiga riu ndiroko uguo ngakinya nganyita baibu uguo ndakinya ha underground riu nirio ndaiguire maguru ni mathira hinya ngirahikia cio nyitirirai reke ndeikie ningumukanja kiria nguite aikia ni makui ni makinjui koguo ndako ni wamahuriire thimu ona ndia mahuriire thimu muthenya ucio by the way in fact ona ndia na thimu iyo siku sikwa nimebeba simu ningigeikuruka ngirekereria muiritu umwe akiunika guoko ngimwahatie na thina wedu kaigwa bina thina tukiamba gutengeraga thibitari hau oga private yo uguo akiamba kuohwa kimo muraniriria mundu mutirona ni mukuneka moko tikugeria gusave na ni maramenya mangiona ngerete bare hena maundu mega handu hau hena maundu mega ni makinyitiriire na nie ngikatia ngikirekereria akiunika tukimutengeria hau uguo githo akiamba akiohwo plaster gwituka kwa ibari amenye ni kuniku acoke ni ndatige ndamukambatirie 20,000 iyo ngicoka na nyumba ni mbeca itarathira ngioya taxi ngicoka nyumba na ni utuko we ndungithi maguru ya ngiriukwo ambigwo gwetha ngioya taxi o igatoni gwakwa ngithie ngita murigo uriri-ini kahoreru riu ndinamera wina cigana ndinamera ndina cigana no ndamahutithia ciao o maikarage ni ndiroka ngithie ngitara ngena cio kamita cigana nyongereire nginya 50 ndimanengerire mita 2 nginya hamwe na 50 ndimanengerire ni mita cigana ni mita 2 nie ri ngithamba ndethamba ri ngioya gibeti giakwa riu gibeti riu kabagi tiganako ngioya gibeti ni ni ucio ningi na taxi okay jafi ngithigira ndagitari ndoka riu ni gukiire kwari kindu 5 hau uguo riu ni gukiire ngithie ngikira ndagitari ndoka ukwenda atia ni ndoka riu oro Mumathai ni urikirie naguo ni ona uriganiire ona ndungenda kwitukira hau mukawa ona ni uriganiire ni ona wira ndikathire ingi ni wambire kuriganira ngithie ngikira ndagitari ni ndoka riu ni tondu ni wokari urenda atia ni mari ndienda unjikire ithabu menye biro yakwa irathoma mbia cigana akinjuria niki ngimahe mundu uroka kuriha biro anje nyambe njuke thome ndimuhurire tondu athie bengi-ri niguo menye kana ni areka atia ni aroka na mbia cigana ni sawa githomo yokire 1.8 ri na ndina 1.k haria ciuma mita 2 eheria 50 tukiherie kiria 5,000 cia kiria cia taxi kana 50
ndauga ngiri 50 ri ndio heria 50 ciatigara 1.950 niguo haya ndukiheria ngiri 5 cia taxi uguo ndina 45 hau uguo maciringi mare me iguru ina 45 ona tigana namo macio natigana namo riu macio ngira ndaitari riu ni ndoka yoka 1.k ngimonie ni nie ndirariha biru iriko biru yo na nie ndenda kuona pesa ni nginyu ona ni nginyu na ikauna mbia ndina cio no nie ndekire ithabu rimwe mwana ni maniguo ni ngumuruta thibitari niguo ndariha biru yo yothe ri maisha makwa ri ndathi kwambia ku ndathie kwambia ku na tondu handu haria ndirariho ni kwenda gwakwa ri na Ngai ni ta nduta handu hau na ti ta anduta already ni anjeheretie handu hariku nie ndakaire na 1.2 ni ukuyaririria ngimera nie ndina 1.2 na riu nie mbere na thutha nie ngeretie ngareri kwendia nginya higo nie ndire kindu kingi mbere na thutha ndina 1.2 ndaitari ri magita no guo kamucemanio guo ni ageretie take tuhurire cucu wao thimu tukiigwe kahi ni kuiyaraire kani mugunda rendirie kani kwendia arakendirie chinia maji mugunda wene kana kiki mekihurira cucu nie ndakoretwo ndahe cucu rugano uria kuragithire kiki na cucu agikirakara muno no riu ri ona arakarite ni ndingihotire gucokia tondu wa mbere nie ni ndaciarire mwana uriku mwana uria uguo nie na cucu ri no wina ruo rwa mwana uria ni ndina ruo rwa mwana uriku wa mwana uria ni magitikirie kuya 1.2 ni ndacoka na igato ni ndoire mwana na ngigicoka ndacoka ni ndathire ngigura indo cia saruni ngiga wira ndiga kawira gagitherema mwanake no twaragia nake kitimia maji no ndoi wira uria nduta kana uria ndarutaga wanyita riu ni riria ndonire wira ni watherema riu ona ndina mbia ciakwa riu ona mathaini ruri na matandatu ma kindu hau riu wira ugicikite pio na ndaiga nginya gacakara no na gacakara tukuo twa ciana twa newborns ni ndaita kabotiki kega we hindo no mia mbia citiari na kiria ta thaa ici thaa ici wina ngiri ni mbia nini muno hindi yo tene ri itire na vario thaa wina ciringi ngiri 5 ri wari na mbiru ya cakara no na riu kawira kau ni ndaga pimpite wega muno kari kawira kega muno riu twagikiaririe na jamaa wakwa ngimura riu ri kurathie na riu ri mwana ri bado no arakiendelea wega no kliniki no ndirathire ri mwana ni enda kurungwo munyiginyigi mai mari ari no aririkana mwana ni mai arutitwo munyiginyigi mai macio ni ma affectire mwana riu mwana wakwa ri ndangeikarire thi aturite akomete akinjuria na riu ri eguthondekerwo ku ngimonie kuringana na ndagitari aria ndiroritie ri maranjiraga kwa ngothi ri kinango bure ni kwega riu urona atia ngimonie ngwika atiriri ngwetha muiritu nyandike ha saruni-ini ni nyambatirie mwanake kwa ngothi he study ho ya mbao ndathire kwa ngothi ngirwo ngure yuma 10,000 ngithie ngigura study yo mwanake ohwo wega riu gatiaumaga hau no gukarugamia ndakarugamagia niguo tuone kana nigegwika ate nigekuumiriria mwana ni agithondekirwo muiritu uria tondu ndamwihokete muno ri bado still no andumagira mbia iria arathukuma o akindumagira ri kumbe bado ni acanuragwo ni angi athamire na gacaruni ni ngiuma ri ndiakorire ni ndiakorire wira no ndiakuire ngoro ndaugire atiriri ona nie mbia icio kuigwira wiruo mukate wamukira niki na nie ngiihuriria atiriri mbia icio ri githio na nie ta kuiya ndaiyete to no kuiya ni ndiakuire ngoro mwanake ngikimura uria gwagithie ndakimura gwagithie ngima riu ri ogo no kirumi kaba gigitunyite ri tucoka no twendereithie ki twendereithie maisha ni twagicokanirwo na mwanake kana no tutwara kiriniki twaikara mweri wa mbere wa keri akinjira aca tutingikara tutaina mwana uria mukuru takembia uthiugire mwana ndukambe kwira cucu ni gucoka uracokire we thiugire ki ugire mwana no riu mamu wao bado ri nginya uria rona twanikite kana ri no araturwo agaikara akirumanaga agaikara akinegenaga akimuraga ino mbegu ona ti ya gwakwa guticiaragwo cionje yani akoretwo akiaria tumiario turu tumiario turadura yani ona njikarite kuu ri bado ndire na starehe no ndakiumagiriria ndomagiriria pio kumiriria na mwanake nake ri au kana akanyumiriria no ni hakinyire handu mwanake akinjira atiriri mami ona agikurumaga uguo ri uria tugwika ri nona haha riu haha turaikara tuguthama haha gitira giki twagairwo tuguthi gwako ku maguru-ini uguthama ku gicagi kiu ngucoka ku saruni ni yairwo nyumba no we ndamutigeire uguo ndire onaki Mumathai uria ni amenyire mbeca ni Mumathai ni akwirire ku Mumathai ni okirire no kirari athire akiuria soja rojini ici ri
andu matonya mari eri mabatie kuma mari igana mari eri muri tu turari nake hwairi urarekereirie aume niki akimamuri tu ucio niarokite haha aranjira ati wina mbia aranjira tugaya nei ndekereria aume na ndiramwira acoke na ndiramuruma muno uguo mwiri tu eko etheine no mwiri tu ndakire ndokite na guku mundu meri oragirwo hau soja no amura arengirwo ni Mumathai tondu ararigwo atiriri how comes mwiri tu ucio aragerire ku na idio entrance aragerire ku arengwo ku mutwe ku ngingo guo arengirwo ngingo ina banga ruhiu ruria anyite akuite what do you mean aikimuraga soja ni akuire uguo riu ahiki aria neo mahuragira thimu kai akijira kurathi akiona mulikura na yeye lazima mulikura na yeye akwirire wikare haha uni bangaize uhenererie niguo ngutige ndiragutiga aikimuraga no horo ucio gigithira uguo nie Mumathai ndaigana kunjetha na nie ndigana kumwetha bacokere kuigwa horo ucio hapenireri kuigwa azin muti mundu ni oragirwo na Mathai akiuragana na agithi ni anyitirwo Mumathai muragani nie ndacoka kwa ndanyitirwo akiurire nie ndacoka kwa muthuri tire riu ndakiragwo riu ri Mumathai waku ri ni oragire soja na akiri ari moria ni agikuire ni sawa nigikigane ugukiuga ate na hatiri undu ku ni ugacoka ringi tauni iyo kwaca ndigicoka ni ngihetukagiro hau ngiinuka mwanake ni gucoketie thutha to ni gwenda kumenya atiri Mumathai ari ku torona thaa ici ni mwathie gicagi ntwagithie na kule no me ndwendekana kule ndendekana aya giakeiga kona-ini riu ni twake o hau maguru-ini riu twakaga hau twakite hau uguo ri mwana ucio wakwa ni hakinyite handu no igwa nginya ndi wodi bado ona ndi na ikuru nginya ni nderite ndagitari handu ha mwana uyu akuire guku ukorwo wi murigo muritu ndekereriai uguo mwana ucio ni ndaikaraga itari na hope ati mwana wakwa ni akahona nie no ni muri muthuri atiriri mwana ona ndiona tangitutiga ndaika yothe ri tondu mwana ni hakinyire handu ona athondekwo munyiginyigire na ni ambia nginya guthie na maguru make uguo gutamba ri akinyire handu akiambia kugwaga converse ko uri gugiciara gibaba mwana ucio ninge ni ambiriria ni wakumeragia ni wakumeragia ndawa mamu ao no kwaria uru amuhurira thimbo kai wiko thire Jeff gweka atia kugirira mwana ndawa mwana uriko kai karia gaitu karia murwaru mami ndia kwirira mwana ni agwaga ndakorire atia ucio mwiritu wa muhangite na ihu riu tiritu ihu utirite ari riaku wa muhangite mwiritu ucio ena ciana igiri sawa mwanake ayo kaka kijira no no akigwa mwana ni hagikinyia handu akiremererwa mwana ndagathie mwana ndagekate ni makiriniki no menye nginya ria ndathi kiriniki no ndigeiria mutumia jirani mwana mukuru to muthuri ni egugithie gibarua ndigire mutumia jirani mwanake ndandikirwo wira mwanake ndonire wira graduate ari graduate ndonire wira ni ikarire muno na ari mwanake muthomu athomete muno ndonire wira riu wira wake wari okurima na kuhanga riu akigwa mwana ni a paradise pio riu nginya guthiani arathie uguo agithuagirira uguo kimwira nie mari ni go 50 na mwana uriku na mwana uyu no mwana ni ndimwendete muno riu mokwenda ati kimwira nie ndona tugie kana kangi na mathina maya agikori uguo na mathina maya nona ngimwira riu ri ta imagine makana karia kangitweherera tungika atia na niko umenye ni tigane karia niko gakoga tuohithanitie nawe tondu nawe ufuata ni undu wa mwana uriku urona rekere ngugire kangi ndugecokie ndugecokie ndona wona ndigecokie nie ni ndagibangire na ngikua ihu haraka ihenya tondu ndingi imagine karia gakinjeherera no njigue ruo rutahana ruo ningi gutuike ningi twatigana na njamba ino yakwa twagitindikanire tugigitindikana nyina ri no igwa riu twakite o kuu ni twairigire nginya riu ona ndatuonaga na ithu tutimuonaga no ni thia to nginya iria ni tugiraga o kuu no ni ndangicoka ri ndakurie baba oni akuire ngiuga ni gucoka ku ni gucoka kuria riu ona baba andetagira ri mami riu ena urume muingi muno tondu ndeika na ndie na mundiriri niguo riu riria ndayurire iri yake ona ningi ni riate nguo ri nirakuire ringi ciare kionje kingi
Mangaigua ruo na ngarira ndikanirwo na mutumia murito uria kona to feelings tungi na ngoro yani ngoro nini wa muruma akarira no nawe no ureciria atiri kana guo nderwo niguo exactly nona guo kungithie nginya agakinya handu ngai kana ndute nona yani ngai ana tumeciria tungi tuingi ngakonde yani hana muguruki mucio ndi na thayo ndi na ki no mwana ke bado no arakigeria kunjokia na muci mamu wao ri hakinyire handu rumingi ngeimba maguru pio ndingihota nginya guthi kundu kuraihu ri mwana ke aruta agitita giki ya plastic akanjigira handu akanyitirira ngaikara thi hau ngotakario mwega muno na ru tondu ithuĩ nginya mai ma kuhura nguo turaito kuu njari uguo gwitu gwakona kagiri kega na tondu ni kwa murio ri oyaga mburi gwake agoka kuohako green ire yanyu gwitu nja niwe okaga na kamu kuhurukirwo hau karakio hamburi ukanohe mugoma hau no kumugita yani ni kwenda murenda kanyeki kanja ni ka mburi riu ri na tondu niamenya muthuri ndari ku ndi ikari na niamenya ni obvious ndingimwira undu ni no ndimwiroreire riu okaga akahuriria kamuti ka mburi haha akoherera mburi ha mbere yakwa kuhinga gate urakihinga gate na ni ya mabati tutigiakite permanent ni ka mabati ugu atonyia guoko akahocora kiria ka mucumari ka mburi ni ri haha akimegena akina akarumbo ka ndemano riu kana ni ukugia kana ndikugia tengerie series ino kana ndikugia gitumi ni giki mwanake ri no igwa ka buri karoka gakoho hau mwanake no na maria ndiragerera kumbe mwanake ona riri ndakoma thibitarĩ bado we no akoretwo na ma stress kiundu kia muriaga thiini wake na ndamenyaga no na nyina ndamenyaga ngwiririe kugia mwana ndigitie mieri 3 ri ndai na mieri 6 ndigitie mieri 3 ri mwanake ambiririe guthenio ni mwiri nie ri hagikinya handu ngiona riu ri ona tondu ndi hana ta kionja ndi muonju maguru ni kuimba kiri ni nguthie njitane mwanake ni mura ndathianga mwira mami ng'ania ndaraigua wega kai urona hana atia ti mwega riu ri ni muthite thibitari turathi thibitari na heo tutawe na tutiamuteithia aikaria muthenya wa mbere wa keri wa gatatu utuko ri nie ngiamua kuma ngithie ni uri akaire gukaya no guthii na arathigina ngithingira nyina he mwanake ri no nginya atwaro thibitari thaa ici makiuga ni gwita ngari ri mwanake akirigwo erigwo ngari gukinya ri uria wokire ri bado nake ari retired doctor ni muthuri wari mukuru muno ari retired doctor guka kuhutia mwanake ri ndaririe makiwa mwanake magiki ngari magithie ni rucine gwake ari mami agiuka akinja riu ri no amenya riu ni haraikarire uguo atia mwanake ri ndariho haya ati ndariho niki atia woi mwanake ucio ni apacire ndariho atia muthuri waku ndariho eku ni haraikarire uguo akinjerera agigithie ni agigitigangerera akipacio na ihenya atia we nawe atigangirira riu ni agiukire ndegugithie gukira andu uguo na kuhura tuthimu uguo riu atumia ni maguiuka gukinyona riu nirio ndakimoririe riu ri inyuire to ni mugikoretwo muiguite ri kana nginya ni mukiritwo kiriire thina mwirirwo niki mwanake ri kansa ya thakame ni leukemia ni thakame irang'ari ni thakame ati irang'ari na ni ari akorwo na thina ucio ni akoretwo nayo cukuru ni ari na gathina yani ringi agatwarwo thibitari akerwo thakame yake ni nini akongererwo thakame uguo riu kumbe riri wa mucokerera ri wokire na nditi ugiuka na ukimuba cio rimwe twathikana ri tondu gwathikanirwo kwi muthenya wa Saturday ri ngikara Saturday gwathikanwo Sunday Monday ri mamu wao agiuka akinjira na riu ri na tondu ri okaire kanini ri no ri arakuigite guku ni aragithire ri ndirona bata waku guikara mucio riku we murito mucio na ndi murito ndigetie mieri 1 ndigetie mieri 3 ngikimura niguo wega ngimura mami ko tangikire kaheo mwana uhiuhirie nie hote gwika atia hote gukiumagara anjirire ca na tondu mburi ici ureta ciaku na ni cia mwanake wakwa no ni ndamuhete ri ndirendia mburi igire ngunengere mbia uthio gebange ndahurie maikazi ni ukoragwo guku na Ivasha ngimwira uria kuragithire na uria kuragithire uria guthiete akinja beka atiriri beba ni ukiri ukuneo haica ngari uke na Ivasha ndacukairie guku na Ivasha tauni akinjoya haria Chanel anjoya hari akikindwara gwake akihewe ikaro ahewe ikaro ri mutumia wake ri ni Siri Queen ni ambirie kurehe mathina matiguikara maria atumia erinyo riu wena ciana 3
ndena igere nĩ ta ithatu tondu ihurikirio mwiri mutumia yake no igere ambia kurehe thina ri nie ngira my cousin atiri na handu ha mathigithigi maya ri kenyumire uguo na barai ndikwaga mundu kundeithia ndaumira uguo na barari ndamutigira ciana hau ndaumira uguo na bara uguo yani guthi kwaria tu na atumia na ndi muritu ndacemani na mutumia ucio omwe ngikimwe thina wakwa ngikimwega story gakwa anjiritie kuigua wina stress uruoe ciana icio na tukuo twanyu uke woe nduthi haha mundu wa nduthi ni ukurehe nginya gwaku ndaikaria kwa mutumia ucio nginya ngigia mwana ukuria ni waumire kuria ndaumire na gukiriganira riu nginya kana gaka no akigua ni kaguthirwo ni kiria ni tari stroke akigia nginya na gibaba riu ni guthie kliniki kugura dawa uguo riu ni nduraga uguo ndaikara kwa mutumia ucio ri ni gwakinyire handu ngimwira ihi na riu handu ha njikare haha ri na thaa ici ndisawa riu ndina kahinya ri no hote guthie kurimia uguo ri kenjethe kawira ga saluni mbere ni nyendete muno wira wa saluni to niguo wira uria thomeire ni ndagithire uguo tufarua wicithikana dawa ikigia goro guku gutiko machini cia kuhura mbica cia mitwe riu thia ndakoma guku ngatumwo na ikuru ringi ndathi na ikuru ngerwo ni kinjabi uguo ngiona atiri mutumia umwe akindara akinjira atiri na andu ha guthia gutura ururaga na icembe ugathii ukaga gibarua ri kuria kiria irima-ini ria takataka ri atumia kuu ni atumia ingi muno makoragwo kundu kuriku kundu kuu uguthie ucanye katoni macuma cuba cia njohi wona yani mascrab macio riu ri nie nginya ihinda riri thaa ici twina we hana okuo nduta no kuo ndutaga no riria kwaura ri gutingirikaga kana ni kahonire kana gatire kahona nginya umuthi kana gatire kahona kana ga gatatu ni gokire na mathaini ungi muhurira thimu to ndingiendire kwagarara tondu ndamwendete na ari o muciari wakwa ni ndamuhurire thimu akiuga kana kauri atuo aiko ni kana gakairitu na ngikimutua to ndingikiregire kumutua no na ndimutuite ri ndaigana guka kuona nginya muthi uyu ndari amuona ndari akwirwo no gitware mwana muone kindu ekire ri ndaheo mwana ucio ani na mieri 6 gagikara thi ri ndi ni makimenya ai mieri 6 thaici ni karaikara thi anjiri kaure mbica ndimutumire na WhatsApp ngimutumira ngimutumira riu nie kana no ndindikanaga nako o tuothe thaa ici riu kena miaka karani na miaka 5 mweri wa 3 mweri 11 niro karani na miaka 5 next year karathi grade 1 thaa ici ge PP2 gaka kangi nako ri kena miaka 10 na mwaka 11 arani na mweri wa 6 tariki 9 ngona haya kau riu nako ri ni gucererwo nginya ni cukuru ri ndakaingiririe last year na mwana ucio ri umenya ndabatie guthie cukuru cia thirikari mwana ucio ari support atwaro special school na tondu ndie no hoti my sister kwaria mari nie ndekire uma na kihoto na kuringana haria uhoti wakwa wakinyite ndathire gwi cukuru cia thirikari ngithie ngiaria na mwarimu headmaster ngimwa mwarimu kana gaka ri kuringana uria karwaraga gakagwa ri no uria thia thibitari ngakoma ri ni gatumaga nginya iria ingi citeceke na makararira tondu ndindara na mwana uriku ndindana na mwana uyu haha tondu ndigagira mundu ndamutigira umuthi ri rucio akarega ndimutige kuringana uria onire mwana ucio akibehave hendi ni anjoire mwana uriku mwana ucio wakwa ndaigua nginya agithikioro aya ni wakwa miaka 11 ni kana kanene ni mwana munene riu ri ndagatwara ri na ni mwana we very sharp ni mugi muno ndamutwara last year ri kuringana na miaka yake ndatwara birth certificate ri hendi akinjira mwana uyu ri reke tugerie kumikithia interview tuone kana no ahituke kigeranio ya uthi wanu riu aragatwarire wanu this year na mwaka uyu ri mweri nona no mweri umwe tu mweri umwe ni ngoretwo na stress nyingi muno tondu mwana ucio acokete kugwa arimu makamaka arimu magaikara mena stress nginya ciana cia cukuru ona cio arimu mena wigiririku wa mwarimu wa guthomithia mwana nomo na special makoragwo mwarimu uyu wina kana gakure. I don't think that he is trained on how to handle the child with disability. Trained. Ngona tariu mweri ucio rathirire ri athomire wiki imwe athoma wiki imwe ri nona uria ciana ciragirwo cukuru makaheo punishment ciana ciahetwo punishment cienje kiara ona kiara gya cukuru koreho of which ndabati gukorwo ho aca wakwa ndari ho ndiakwa riu ga story uria gwathire muthenya ucio riu magikienjithio punishment magikienjithio kiara kiriku futi 10 irima ria futi 10 na irima riu haria riri ri hakuhi na kioro mwana ucio wakwa baba giki kioka ri ndagwaga o rimwe
kiamba kumutwara ta thiurura riu agithi kioro ri aumire haria kiamurutire haria murango-ini wa kioro gikimwambururukia akigwa haria ona thaa ici tiga kauma cukuru na ndigũkĩmenyaga atĩ nĩ ũragĩũka ũmũthĩ nĩ ingĩoka nako kena irima rĩ haha gathecirwo gakorire cuma gakorire tũcuma hau thĩ gagĩthecerwo ha no ndagĩgatwarire tetanus na gagĩthecwo no gĩtirĩ kĩrahona wega rĩu arimũ rĩ maraikara makĩndũmanagĩra mwana ũcio ni make sure ũrĩa mwana ũcio egũthiĩ special school auma na ciana irĩkũ auma na ciana icio rĩu niĩ ndutaga wĩra kũu kĩara-inĩ ndawa nĩ ngũraga ciaremerera ndaikũrũka district tondu ringi thiaga ngathi ngakora gũtirĩ ndawa ngandĩkĩrwo kũgũra kana ringi ũgakora ringi thire kũrĩa kĩara-inĩ ndathũkũma ringi ta 300 ngeka ithabu handũ ha kũrĩha fare ciringi 100 rĩu rĩ kabathi harĩa chemist-inĩ ngũre tũtawa rĩmwe amerie thikũ cigana ũna atindatindĩke Auko nĩ gwaka rũhuho ndaigua karũhuho kega gwĩ karũhuho rĩu rĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcera rũgano rũrũ rwitũ nawe ndona rũkoretwo rwĩ igũrũ na thĩ makuana mariũka and by the way ũguo nĩguo atuĩkire single mother office nĩ challenge ĩrĩa nene wĩnayo nĩ kana gaka na he kĩũria njũragia mũndũ gĩtũmi gĩaku we kwenda ũcie rũgano nĩ njũragia kĩũria kĩu o tũgĩka show tondũ harĩ kĩrĩa kĩratũmire atĩrĩrĩ ũcie rũgano rwaku kĩrarĩ kĩrĩkũ ta rĩu rĩ nĩ andũ aingĩ toniĩ ndĩna thĩna true niguo ona kwĩna mũndũ wĩna thĩna mũingĩ kũngĩ thĩna mũingĩ kũngira no mũndũ ũcio rĩ atũrĩte akuĩte na thĩna wake atĩa akuĩte na thĩna wake ũguo ũgakora mũndũ ũcio rĩ akirire na thĩna wake akiaga akĩũria ciũria akiaga anja rĩ anja yake no amenya onire anja ĩrĩkũ athiĩ harĩa nduka-inĩ agũre kamũkwa ga 10 kana ndawa ya ciringi 150 ta diazone athiĩ anyue amerie akue kana oe mũkanda ũcio ecurie mũtĩ-inĩ ta ũrĩa eke atĩa eyũrage na nĩma nĩ hakinyaga handũ ta hau mũndũ ũkeigua atĩrĩrĩ umechoka na maisha mathĩna nĩguo makwandamire ũthire kuo no mathĩna no rĩu niĩ hakwa ngiuga nĩ kũmĩrĩria gũka nginya haha rĩ handũ hakinye hau rĩ tikaba njũke njarĩrie mwĩroreri ũrĩa ũranjindorera mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hihi na rĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo no ũteithio ta wa mwana ũcio wa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo nĩ ndagĩtarĩ mwana ũcio still rĩ anyua ndawa ĩtaga neutral na phenopab nĩguo na ndawa icio ona ameria rĩ no aragwa nĩguo rĩngĩ no hakorwo hena mwĩroreri ndagĩtarĩ wĩna ũgĩ gũkĩra rĩrĩ mandagĩtarĩ arĩa maramũthondeka ingĩkira na thĩna ũcio rĩ mama sister wĩigue nĩ njoire kamũkanda nĩ ndeita rĩ na rĩngĩ gathĩna kau nĩ ũngĩndeithirie rĩ ũngĩtigirwo kiuga atĩa narĩ korwo nĩ ngũĩ na kwĩragwo narĩ korwo nĩ ndoĩ rĩ yũkaga thutha-inĩ na ndĩteithagia rĩu niĩ ngona atĩrĩrĩ handũ ha njoe mũkanda ta ũcio ndĩite rĩ kana ndĩgere ngero rĩ kana ndũĩ meciria makorwo me maingĩ ta rĩu rĩ ndirĩ aciari nĩguo cũcũ nĩ mũkũrũ thaa ici biũ mayanti rĩ onake bado ndarĩ na ũhoti ũcio thaa ici ũguo ingĩtua kũhinga ritho rĩrĩ rĩakwa rĩ mwana ũcio wakwa nĩ arĩ thĩna nĩguo ũmenye rĩciria rĩrĩa rĩũru rĩgũka ngoro-inĩ yakwa nĩ rĩrĩ ngwĩyũraga ngomba kũraga ciana ici njoke ndĩyũrage tondũ hatirĩ bata ndĩmatige marĩ arĩa thĩna na ndũkanecirie ũguo exactly ona ndingĩkua na ndingĩciria ũguo na nĩkĩo nyonete atĩ nĩkĩo nyonaga atĩrĩrĩ njĩra njega rĩ kaba kwĩyumĩria ngoka ngeyaria haha mũndũ ũcio uma na ũteithio wa mwana ũyũ rĩ na mũndũ ũngĩkorwo atĩ nĩoĩ hihi ta special school icio rĩ niĩ nĩ njĩra njagaga tondu koraga rĩrĩ nona mũthĩni nĩ aruzaga maũndũ maingĩ mũno ndirĩ rĩngĩ nĩ nguona special school ĩyo no nĩ marenda kũhakwo nĩguo njerwo kana nĩ goro mũno na goro nĩguo na ndirĩ no hoti ciringi ĩmwe ya gũthi kũhakana rĩ kana kũkarĩhĩra rĩ angĩkorwo cia pampa nĩ iraga na pampa yumaga ciringi 30 rĩ ta rĩu ndĩkohaga extra lunch na yumaga ciringi 30 ciringi icio 30 nĩ ũgũkora ikiaga tondũ nĩ anehire tondũ rĩu ta weekend rĩ cukuru no kuo ndĩmuoha pampa weekend rĩ ndĩmwĩkĩre either mĩbuto tũhũthũ na niĩ ethiĩra kĩoro no kũhũra gwĩka atĩa kũhũra mbia cia maĩ nĩ irendekana mbia cia pampa nĩ irendekana thabuni kĩoro kĩa mwana ũcio rĩ githĩ ta kĩoro gĩakwa tondũ nĩ mwana mũgima rĩu thaa ici ũguo no harendekana rĩngĩ kandaune kana omo nona rĩngĩ ngakorwo na ihinda iritũ rĩu ngona atĩrĩ handũ ha kwĩyũraga kana ndĩke ngero kana njokerere maũndũ marĩa ndanagerera atĩ thi nganyue njohi nĩguo stress ithire kana thi ngagucie bangi rĩ hapana ndingĩtĩkĩra
no eka wega muno ni undu wa kugayana rugano ru na umiriria show na njuga haithi turi andu aingi ya mundu hiyo ngihutio like in special schools uko ina special schools na no ende guteithia kana gakari no ugateithiririe tu no ugateithiririe urigitani wa mwana uyu bado ni urendekana ngirora hau yes aikoro wi hau na no ende kunyita itemi ni njuga nyita itemi enda zako nake Ngai eke kwenda gwake ni ukwenda kunyita itemi ria mwana uge kana gaka ni gukoya kana gaka ni gugateithia ona twana tu tungi to hakiri ona twana tungi agweci no igwa mubiro uria koretwo akiruta ri no nginyire na namba yakwa 0728 753 494 0728 753 494 ona mubinie kuheana namba yake nito ni twenda guthie tugafuatirira thaa ici ni turenda gufuatirira ati twarehe mugeni witu haha ri iyo na ingikamwona handu hangiri ni ngamenya at least mwana omwe wake ni ateithikire na umiriria show twana tu othe ni twateithikire na umiriria show mobire wira wake hiyo na are you comfortable na wira ucio raruta we ndire comfortable tondu turi ingi muno ni koraga rori ikirekia indo icio ri moko ni maingi maranyita indo iriku maranyita icio ugakora ona he muthenya thukuma ciringi 60 na ngaiganira ngendia kilo 6 kilo 10 na kilo ni ciringi 6 na ngakeiganira tondu riu ri kugika atia ni ingiona wira wa gasaruni tuma no njigwe ngenete muno ngeigwa hi no geikie kindu muiretu toyo tukamurumirira ati nima ndigire riu ni gucoka kurumirira mundu akahanga menya ni ateithikire kana ndanateithika tondu wathie no mutumire mbeca ndunera sandi atiriri ni ndumire mbeca cigana ona cia guteithia muiretu uma gwaku kana guest uma nake ni wega kumenyithia reke tukorwo na that accountability ya kumenya ati mundu uyu ni twateithia haha onako tutinateithia guothe ri at least haitemi twanyita na tukauma hau tugathie tuthongete hehi maundu ungi regret in your life he maundu mundu ekoraga thiini wa mo na ti kwenda nima ugekora wi hau bio ndi uri ungiariria muiritu wa ti kwenda amarika maria wari hindi kana wirutete atia na muturire ucio you know through ups and down igokagera rege ukambata iguru ingira muiritu munini woire ciria riu mwari wa maitu ndukanecirie kiundu ta kiu ndukanecirie guthie kwiyendia kureha maundu maingi moru bia ni ugutungana nacio no ti kundu kwega ingiona mitukanie no thwetukanirie gwitukania it's not healthy tiga riu ni thina maundu mangiri na bado ni kuri ti thina mathiaga kuo acha ni kuri mathiaga kuo kuga this my life ni kuri mathiaga maisha kaba kugera njira ire yagirire bakugera njira ire yagirire twakena muno Mumbi twakena muno ni undu wa gwitikira kugayana na ithuĩ rugano ruu o ringi ucokerie ngatho na hau niho twakinya muthia wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi kinya muthenya ucio ungi uguka we are out baraka